based education. 2026, there are Form 4s who will be leaving to transition to university. So we'll have the infrastructure of the Form 1s who are not there, right, and the Form 4s who will be leaving. So the transition of grade 9 students to grade 10 would be very, very smooth. Ihinda-inĩ rĩu ministry ya gĩthomo yugĩte atĩ ũheani wa mbeca mathukuru-inĩ matiganĩte nĩ ũkinyanĩire o rĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na mĩhang'o ya gũthũrima mathukuru matiganĩte. Julius Bitok nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩyo. Indeed, we received the money from National Treasury on Wednesday. Then we started now working on a system of verification. So last week we started the process of verifying. By this coming Friday, all the schools will have verified to confirm that the number of learners in each school, we are really on track to ensure that we have the right number of learners getting this capitation. Ihinda-inĩ rĩu Minister Ogamba nĩeranĩire atĩ wandĩkani wa arimũ no gũthiĩ na mbere nĩgetha kũrũa na ũnyihu wa arimũ mathukuru-inĩ. We promised that we would employ 116,000 teachers. We've so far done 76,000 teachers. We are going to do another 24,000 teachers. That will leave us with a balance of 16,000. It goes to show that the government appreciates the challenge that is there with respect to the shortage of teachers, and we are doing something about it to ensure that that gap is bridged. Mwena wa wanyiti itemi hamwe na ataramu sekta-inĩ ya gĩthomo maugĩte nĩ harĩ na bata gũkorwo na ũnyitanĩri na mathukuru ma university nĩgetha kũhotithia gĩthomo kĩa igũrũ. Beatrice Nyangala nĩ mwandĩki mũkaru wa gĩthomo kĩa igũrũ. We are working closely with these universities on three pillars: diversifying their funding streams, cutting down costs, and strengthening leadership. With the first years that are just joining university, 68% are actually paying between 20,000 and 5,814. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Ene ngari cia ũkui wa mũingĩ kũrĩa mwena wa Juja Kiambu nĩ meyumĩrĩtie magĩkũmithia ngero ĩrĩa mbathi ĩmwe ĩramundirio mwaki nĩ nyanake thutha wa kũgũthana na kibikibi. Moigĩte ciĩko cia atwarithia nduthi kwĩyoyagĩra watho moko-inĩ na gũcina ngari iria mahĩngĩcana nacio barabara ciagĩrĩire kũhotomio kaimana nĩ honge cia ũgitĩri. Nake mũnene wa borithi kũrĩa mwena wa Juja Bernard Ngongo oigĩte maabitha ake nĩ marathuthuria harĩa maracinire mbathi ĩyo ya Super Metro. Nĩ Moses Ngigĩ ũrarũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Ngari ĩno ya gũkua athii 33 ĩramundirio mwaki nĩ gĩkundi kĩa atwarithia a nduthi mwena wa Juja thutha wayo gũkuruhana mũtino-inĩ. Ene matatũ Juja makiuga gũtirĩ mũndũ ũkoragwo arĩ igũrũ rĩa watho na hatirĩ mũndũ ũbatiĩ kuoya watho moko-inĩ make, kuona gĩkĩ nĩ gĩko gĩcũngĩrĩire hathara nene. Wa mbere tũkwenda gũtũma ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ bamĩrĩ ĩrĩa ĩrahereirwo nĩ ũcio ũrakuire. Nĩ tũrakũmithia gĩko kĩrĩa kĩrekĩkire thutha ũcio wa andũ a bodaboda gũtuĩka atĩ maranyitanire na maratuĩka atĩ nĩ magũcina ngari. Twakiuga thĩinĩ wa Kenya nĩ kũrĩ watho ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrũmĩrĩrwo na gũtirĩ mũndũ ũkoragwo arĩ igũrũ rĩa watho. Koguo na andũ arĩa matwarithagia bodaboda onayo nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ nĩ kũrĩ watho, ona angĩkorwo mũtino nĩ wekĩka he maũndũ marĩa magĩrĩirwo kana mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩrwo na borithi cirarĩ ho. Nĩ marekire ũru mũno andũ acio maracinire ngari. Thirikari ĩho nĩgetha yũke address kaũndũ kau na goke gacũvwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ririkana tũrĩ Agĩkũyũ tumĩte mĩaki-inĩ ĩngĩ tũkoretwo tũkĩhĩhanĩria o mũthenya nĩ gũthũkĩria tũrathũkĩria tũrethũkĩria ithuĩ ene. Ũguo nĩ ngwĩhoya mũno hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ta ũcio wahanĩka ũka address mũndũ ekĩra kĩratũ gĩa ũcio ũngĩ. Moses Lunalo mũtwarithia wa nduthi ũrĩa ũreyoneire mũtino ũyũ akiuga atwarithia a nduthi matirabatiĩ gũcina ngari ĩno, akĩhanania mũtugo ũyũ na wĩkinaĩ. Sasa alipotaka kujaribu kuovertake tukutuk, tukutuk ikamgonga upande wa kulia. Sasa hiyo impact ilikuwa kijana akapoteza mwelekeo. Kupoteza mwelekeo ikamsukuma ikarudi huko kwingine kwa mkono ya kulia kwenye mtaro. Nayo metro ilikuwa imefika. Hiyo metro vile ilikuwa imefika ikajaribu kutaka kuhepa lakini ikashindikana. Komanda wa borithi Juja Bernard Ngongo akirutĩra mũkana mũhiũ Akenya arĩa moyaga watho moko-inĩ mao handũ ha gweterera ũthuthuria. The boda boda riders who arrived at the scene, if we could be able to identify them, would have been better for us, because we are supposed, we will take action against them, because that is unacceptable and it's not allowed. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Juja na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Ndagĩka nĩ 6 thutha wa thinacara rũcinĩ. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega thutha ndagĩka ingĩ iroka 54. Gũkũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, Inooro FM. Thiĩ na mbere gũtũthikĩrĩria ithaa rĩa kũhagaria. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Rĩu nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 7 ũkĩrĩ mwega rũcinĩ nĩ mũthenya ũngĩ mwega wa tarĩki 3 mweri wa 9 mwaka wa 2025 tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ wa kwarahũka hamwe na ithuĩ na tũkwĩre atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya ũgũkorwo ũrĩ mwega na ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩhoya mũruta kana ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩhoya nĩguo egũkorwo agĩkũhingĩria. Ũguo tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, reke twambĩrĩrie mũthenya ũyũ na kĩrathimo. Ũkiumagara mũthenya wa ũmũthĩ ndũgacoke moko matheri. Karibu sana Nyox, kwerwo atĩa? Good morning, morning. Mimi niko mzima, sina ubaya. Ona ndirĩ na ũru. Yes. Gwitũ Kiambu nĩ kwega. Ehe. Gũtirĩ na thĩna. Ngwanyu wĩna mbura? Gwitũ gũtirĩ mbura. Oh, na gwitũ gũtirĩ, rĩu nĩ kwarĩte. Gũkirĩte ki. Rũkũngũ naruo nĩ rwambĩtie kwambũrũrũka. Na no ndĩrakĩhoka kũrĩa kũngĩ gwatare mena mbura nĩ marakĩmĩhũthĩra ũrĩa gũbatiĩ. No na gũkĩrĩ ũguo bũrũri no ũragĩthiĩ na mbere na kũrĩo mbeca na kũiywo. Yes. Na ngũgĩciria bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ mbia nyingĩ mũno, korwo tu twetĩkĩra tu gũcihũthĩra na njĩra ĩrĩa ĩgwete rĩ. Yes. Bũrũri ũyũ no ũthakare mũno. Nake mũndũ ũgwĩtwo Johnson Sakaja nĩ arateithirio, nĩ arahonokirio. Ĩ no to ũguo, no nginya kũngĩtuĩka nĩ kũragĩikarirwo thĩ. Yes. Kũrakĩrĩo kĩndũ, kũragĩthugundwo. Rĩu nĩ tũgũgĩeterera tũkĩone kana hihi tondũ maraugire atĩrĩrĩ, twarũgamia kwa ihinda rĩrĩ rĩa mĩeri ĩno ĩrĩ twaiguithanĩria, tuone kana mũndũ ũgwĩtwo Sakaja nĩ egũkorwo acenjia nyũmba yake, amĩcenjie na agarũre maũndũ. Yes. No ngũgĩciria rĩu ĩyo yaikara ũguo rĩ, kũrĩ andũ me mũnyaka. Haya, rĩu rĩ, niĩ ngwenda gũkũririkania atĩ kũrĩ na riboti ĩrarekereirio nĩ Controller of Budget Margaret Nyakango. Arauga kũrĩa kwa mbeca rĩ, nĩkuo Treasury gũtongoragio nĩ mũndũ wĩtagwo John Ng'ong'o Mbadi. John Ng'ong'o Mbadi nĩ arekereirie ciringi birioni 3.6. Na to ũguo tu, kũrerĩkana atĩ nĩ makĩrũkĩtie mawatho ma budget atĩ emergency iria ihũthĩrĩtwo kuo rĩ nĩ ciringi birioni kana irekereirio nĩ ciringi birioni 89 83.9. Mbeca icio rĩ ithiĩte ũrĩa kwagĩrĩire. Ĩndĩ ndakwĩra thirikari ĩno ĩna mũbangĩre mwega, nĩ ithuĩ tũtara understand ta andũ hihi. Thirikari ĩno mũbango ũrĩkũ wa kũrĩa mbia cia hĩndĩ ĩrĩa ciana citũ itarĩ mbeca cia thukuru? Tũngĩkiuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa SHA o ĩraiywo rũcinĩ mbeca twarahũka birioni 2, birioni 7. Na nĩkĩo ngwĩraga atĩrĩrĩ, bũrũri wa Kenya, Jeff, if we only had atĩ wĩti, tondũ mawatho nĩ tũrĩ, njĩra ya kũhingia mawatho macio, atĩ kuria warĩa ici tarora Wangamati, Bachok, othe gũtirĩ ũtarĩ igoti-inĩ. Korwo twatuĩka ma atĩ gũtuagwo matua, ũkanyitwo ũgacokia indo cia mũingĩ no ũkohwo kana ũgekwo ũrĩa Benjamin augaga. Ndĩrakwĩra bũrũri wa Kenya tũngĩrĩ kũraihu mũno, tũngĩkũrĩtie mabarabara, gũtirĩ mũndũ ũngĩraraga atarĩte, ciana citũ ingĩthomaga gĩthomo gĩtarĩ marĩhi, ũngĩthiaga thibitarĩ ũkarigitwo nginya ũgokaga kũrorwo gwaku rĩu nĩgetha mũheo ndawa cia kũgitĩra mĩrimũ nĩgetha gũtuĩke tu. Haya, na to ũguo tu, ũcio nĩ ũhoro ũrĩa tũrona. Ndĩrenda woe ngathĩti ya Nation. Rora ngathĩti ya Nation, karatathi ka mbere. Karatathi ka mbere rĩ, kandĩkĩtwo atĩa? After 45 billion NTSA deal, tycoons eye sugar trade. Haya, thutha wa itang'a iria ciĩrĩgĩte kũheo kandarathi ya ciringi birioni 45 ya gũtũthondekera cia gũcaba digital license kana marũa ma gũtwarithia ngari. Rĩu itang'a igĩrĩ nĩ ihetwo ndiru o ĩngĩ ya kũrehaga cukari. Marenda gũthondeka iganda. Sasawa. Ndio. No nyende rĩrĩ ũrore rũgano rwa mũndũ wĩtagwo Wangamati, ũrore rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo Barchok. Tuona tũrakĩaria ti nyingĩ maiyire. Ano 70 million guku kwa Wangamati. Wangamati ri maraire 70. Bachok no milioni 2. 2 million. Tia tia no igwa riu ni hau turi. Haya no he mundu uratumirwo ciringi milioni 24. Yes. Ungiratumirwo milioni 36. Matari na thibitari na maratuika ni mahitukio mararorwo marathurimwo ndirakwira Kenya mahe mundu waturogire na murogi uria waturogire ni ari murihe wega no uria wamurihite piu piu ni amwirire ndakana tuteithie ni tondu ndakwira kuria mbeca iria iraungumio ikaungumio kuma rucini hwaini utuku. Ketuthome ria ketuthome horo wa riera ona tigana rio Urathi wa rĩera ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Ngai atũiguĩre tha atĩ ũmũthĩ kũhana atĩa? Ũmũthĩ rĩ gũgũkorwo na tũmatu rũcinĩ ona nĩ kwagĩa kaheho no nĩ gũgũcoka kware na gũcangarare thaa cia kana mũthenya ũrugarĩ wa rĩera ũkwambata nginya 25 nĩ kuga nĩ kũrĩhiũha no nĩ ũgũikũrũka nginya 13. Ũmũthĩ twarie cia Nairobi nĩ twaingĩra Kiambu oro ũndũ ũmwe na aikari a Kajiado matũra marĩa marigicĩirie nakuo kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ oro ũndũ ũmwe na Murang'a na matũra marĩa mangĩ ma kũrĩa Embu na Kĩrĩnyaga nĩ gũtanyĩtwo rũthuthuo no nĩ kũrĩcoka gũcangarare kware kariũa ũrugarĩ wa rĩera ũkambata nginya 23. Rĩera kana yure Inoro FM tũrĩ o mbere. Nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 13. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Inoro. Ũria andũ aingĩ. Tumwitaga mwarimu Elijah, rwĩmbo rwĩtagwo hingo njega. Yes. Na hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria, hatirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ rũcinĩ rwega. Ngwenda gũgũthomera kiugo nyokabi, kiugo kĩrĩ thĩiniĩ wa Mika 6 mũhari wa 8. Ũkauga atĩrĩrĩ, we mũndũ ũyũ, githĩ Jehova ndakuonetie maũndũ marĩa mega? Naguo ũndũ ũrĩa agwathaga wĩke rĩ, nĩ ũrĩkũ tiga o wĩkage maũndũ marĩa magĩrĩire, na ningĩ atĩ wendage ũhoro wa kũiguanĩra tha, na ũthiage na mĩthiĩre ya kwĩnyihĩria Ngai wĩgwatanĩtie nake. Tũcokera. Njokere rĩngĩ. Mika 6 mũhari wa 8 ekuga ũũ: atĩrĩrĩ, we mũndũ ũyũ, githĩ Jehova ndakuonetie maũndũ marĩa mega? Naguo ũndũ ũrĩa egwathaga wĩke rĩ, nĩ ũrĩkũ tiga o wĩkage maũndũ marĩa magĩrĩire, na ningĩ atĩ wendage ũhoro wa kũiguanĩra tha, ona ũthiage na mĩthiĩre ya kwĩnyihĩria Ngai wĩgwatanĩtie nake. Rĩu nĩkĩ kĩngĩ tũngĩkĩũria? Githĩ ti kuga maũndũ nĩ mega na nĩ twerwo ũrĩa mũndũ abataire gũikara? Good morning, ndũkĩarahũke ũkamathe na ithuĩ nĩ twarahũka. Ĩtĩkĩra kumagara nĩ tondũ mumagari nĩonaga, no ũngĩgĩikara o hau gĩikaro kĩmwe na maindo ona itiakorire wacũ toro ciamũkorire mũgũnda. Kĩarahũke rũcinĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, thiĩ ũkagarie mĩro rĩu, uma ũthiĩ ũkamathe. Rĩu kwanja nĩ kwega, kwĩna indo mĩgũnda, no tũgethe, no tũhande, arĩa marahanda, na nĩkĩo tũragĩkwĩra good morning. Hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria, nĩ kwambĩrĩria rĩu tũrambĩrĩria, na tũrambĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gũkorwo tũgĩbanga wega, na nĩkĩo ngwenda rĩu twambe tũhiũke ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa mwena wa kana kũrĩa gũgwĩtwo Lea kuma Palea, na Lea makoretwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra atĩ we nĩ wakorwo ũkĩrĩa ngima ĩrĩa njega. Ĩndĩ Mimi nasema ugali ya Lea haiku Haya, ndiũ kana nĩ wĩiguĩte ndeto njega cia mũtu wa Lea kuma New Palea. Marakũrehera mũtu wa ngima wĩtagwo Lea Premium. Ũyũ nĩ mũtu ũkonyoretwo kuma kũrĩ mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ, na ũgakũhe ngima ĩna vitamins, ũkagĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Lea Premium ngima ya andũ ũngĩmĩtigithia wa mĩcama, ĩna mũcamo mwega, nĩ njororo na ndĩrĩ na ngindi. Cerera nduka, supermarket na wholesaler ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe wĩiguĩre cama wa ngima ya Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Na twauga Lea Premium Maize Meal nĩ mũtu wa ngima ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũkĩrugĩra andũ aku ngima, andũ othe, kana nĩ rũcinĩ, kana nĩ thaa 6, kana nĩ thaa 7, kana nĩ hwaĩ-inĩ, warĩa ngima yarĩa ndũngĩtigithia. Tũraria ũhoro wĩgiĩ kamũcamo kau kega, tũraria ũhoro wĩgiĩ mbembe ciharĩrĩirio wega, tũraria ũhoro wĩgiĩ mũtu wa Lea, na twĩna Lea maita merĩ rĩu mũthikĩrĩria. Weciria kũrĩa cabaci, mĩkorogo, mandathi, keki na indo ingĩ ta icio, mũthikĩrĩria, carania na Lea Wheat Flour, Lea Wheat kana Lea Premium Wheat Flour. Ũyũ naguo nĩ mũtu wa ngano, nĩ wambĩrĩirie gũkorwo ũgĩkinya kũrĩa matuka-inĩ, na nĩkĩo tũngĩenda wĩkinyie kuo ũrĩe cabaci cia mũtu wa Lea. Complicated. Unabai, unapika, unashiba. Lea Premium. Hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria, andũ nĩ marĩkĩtie kwarahũka, andũ aingĩ mũno, na andũ makĩrĩkagia kwarahũka nĩ ndona mũndũ wĩtagwo Juthubu Gatũngi, Michael Njogu, Njari Beba, Mary Mary Kĩaragana, Kĩrĩnyaga, Kanyoro wa Timboroma, Makenu wa Varisho, Munyinya wa Mwai na Ruby Justus, Baba Njao, MC Majipia, Kanyi Dance na Ngugi wa Kĩhingo Mattress, Paul Ngugi wa Kĩbaũ-inĩ, KCH 205 na Jill Sacco Buru, Buranene Kĩanjo ya Top nĩ ndereba thagia, na Mose wa KBK 437 nĩ arĩkĩtie kwarahũka rũcinĩ. Asante sana mũkulima wa mũrũngaro wa Shiko wa Starbucks, thank you. Na mũndũ ũgwĩtwo ũyũ nĩ mũturi wa Supermetro arahũke, na Njaramba wa 44 Company, na mwarimũ Gĩteru ũrauga nĩ arĩkĩtie kwarahũka, wa Kuniara wa Maturamu, Mũgo wa Bidani na Ndira Gwafa Mko Kabore Daniel ũhiũ wakwa White na Hiti wa Mwaganu, acio nĩo marĩkĩtie kwarahũka mwena ũcio. Nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Joy Kims, good morning. Rachel Jenga, asante sana. Nĩ ndakora mũndũ ũgwĩtwo Nancy Nancy, ona mũndũ ũgwĩtwo Olivia Kefas, onake nĩ ndakora nĩ arahũkĩte mwena Mwena ũyũ oro ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo ona Gĩthua wakwa-inĩ ona gũkũ ekuo. Catherine Wanjũgũna, good morning, nĩ ndakuona onawe. Kĩmotho Lefty, arahũka onawe. Ona nĩ ndakora mũndũ ũgwĩtwo Pius Njoro, asante sana, na Darlin K onake nĩ arahũkĩte. Harĩa hothe ũrĩ, Helen Mama Ignatius onawe ndwarahũke, tũtwarane tũthiĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Esther the Rasta Girl, onawe rĩ mũngĩnjonera Joan Shikegwa, mũkĩrie imũmwĩre o kĩrĩa gathũkũmĩre babies. Bas, hatirĩ ũndũ ũngĩ Aga Khan nĩ ũgũtwethera moja kwa moja. Mũthikĩrĩria wa Inoro FM, rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ. Nĩ maũndũ marĩa tũkwĩraga mega mangĩgũteithia na magũkinyũkithie ikinya gwa ikinya. Angĩkorwo nĩ ũrĩkĩtie kwarahũka, mũthikĩrĩria, no twende gũkwĩra rĩu maũndũ maku nĩ mekwagĩra rũcinĩ, na nĩkĩo twakwĩra rĩu ĩmwe kwa ĩmwe tũkwenda gũthiĩ kũrĩa ngima, na tũrĩe ngima ya mũtu wa Lea oro rĩu, na nĩho twathiĩ rĩu tũtegũcoka na thutha. Mimi nasema ugali ya Haya, ngima ya mũtu wa Lea ndĩkoragwo ĩna maũndũ maingĩ, nĩ tondũ gĩthĩi kĩa New Palea Millers kĩragũthĩĩra mũtu wa ngima wĩtagwo Lea Premium Flour. Ũyũ nĩ mũtu ũkonyoretwo kuma kũrĩ mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ, ĩgakũhe ngima ĩna vitamin, ũkagĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Lea Premium ngima yayo ndũngĩmĩtigithia nĩ cama, ĩ mũcamo mwega, nĩ njororo na ndĩkoragwo na ngindi. Ũngĩenda kũgũra mũtu ũyũ wa Lea kuma New Palea Millers, gũthũka nduka-inĩ, supermarket-inĩ kana wholesaler, na waingĩra kũu, mũthikĩrĩria, wĩgũrĩre mũtu ũyũ, ũthiĩ ũruge, na waruga nĩ ũkuona ũtiganu mũnene wa mũtu wa ngima ũyũ wa Lea Premium Wheat Flour na Lea Premium Maize Meal. Na tũrenda kwaria ũhoro wĩgiĩ Lea Premium Maize Meal. Lea Premium Maize Meal nĩ mũtu wa ngima, mũthikĩrĩria, na nĩkĩo twakwĩra wenda kũrĩa ngima, rĩa ngima ya mũtu wa Lea Premium Maize Meal. Na ningĩ wenda kũrĩa mandathi rũcinĩ, cabaci, mĩkorogo, keki, ona kĩrĩa gĩothe ũngĩenda kũrĩa kĩa ngano, mũthikĩrĩria, mũtu ti ũngĩ, mũtu nĩ Lea Premium Wheat Flour. Na Kenya nĩ ĩrakũngũĩra Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour kuma New Palea Millers. Ngima ya Lea Premium Maize Meal na cabaci cia Lea Premium Wheat Flour ndũngĩciĩtigithia. Mũtu wa Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour ũronekana supermarket-inĩ, wholesale na nduka icio ci hakuhĩ nawe, na ũkahota gũkorwo wĩikarĩte wega. Twĩ kũndũ guothe, mũthikĩrĩria, na rĩu nĩ tũikarĩte wega na thogora tũkwĩraga nĩ wa kũbacĩrĩra mũhuko waku. Niĩ na niĩ tũkiuma kwa Palea, ndĩrenda twambe tũingĩre Nakuru County. Good morning. Rĩu tũrakwĩra ũhoro wa free medical camp gwata kũrĩ arwaru a ngoro. Mũthikĩrĩria, nĩ ũĩ mũrwaru wa ngoro, we nĩ ũrĩ na irima ngoro, nĩ ũĩ kana kena irima ngoro, kana mũndũ ũkoretwo ena thĩna wa ngoro? Rĩu nĩ tũrakwĩra atĩ thibitarĩ wa the Aga Khan University Hospital nĩ magakorwo na kliniki mũthenya wa tarĩki 6 arĩ Septemba, na kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 8. Thikĩrĩria, nĩ kuma thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 8, na ĩgakorwo kũrĩa West Side Mall, Naikuru taũni, na nĩ ĩgakorwo ĩhingũrĩirwo ciana na andũ agima. Ririkana atĩ we ũngĩkorwo nĩ ũĩ mũrwaru, angĩkorwo wĩ kana mũrigitani na wĩna mũrimũ kana wĩna mũrwaru wĩna thĩna wa ngoro, kana nĩ irima, kana nĩ valve, ĩtĩkĩra gũkaranĩria nao. Kwanja matikarĩhio ona kĩthiĩ wonwo, reke monwo nĩ arigitani aya kuma thibitarĩ ũyũ wa the Aga Khan University, nĩgetha matuĩke nĩ mateithĩka. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, 0780 321 544. Nĩ camp ĩrĩa ĩgakorwo kũrĩa Naikuru ĩtarĩ marĩhi, na nĩ thĩinĩ wa mwena wa Westside Mall, Naikuru taũni, kwambĩrĩria thinaca kana kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 8. Nĩ Saturday, mũthenya wa mweri 6, nĩ ũgathiĩ. Tũkwĩraga nĩ kũrĩa the Aga Khan University Hospital, world class care here and now. Hatirĩ ũndũ ũngĩ, mũthikĩrĩria, weciria maũndũ maku nĩ ũkwenda gũkorwo ũgĩthiĩ ka holiday, carania na View Travel, namba nĩ 0703 254 254, ũhote gũkorwo ũgĩtembea bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, ũngĩenda gũthiĩ Mombatha kana ũngĩenda gũthiĩ kũrĩa kũngĩ. Na ningĩ rĩu ũngĩenda gũkorwo ũgĩtũma ciana ciaku thukuru, mũtumia atwarwo hana, ũtwarwo wĩra, kana ũrokio kĩwanja kĩa ndege, rĩu tũrakũrehera Wigo, njĩra njega, thũrime na njĩhokeku ya ũkui, na ĩna matereba mena ũigĩrĩrĩki. Ũguo download kũrĩa gwa Play Store kana kwa App Store, kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ 20425, onawe ũkuona ũcamba. Wigo, Let's go. Reke tũcoke kũrĩa Wagakani nĩgetha tũke tũrĩkĩrĩirie oro ũguo na njĩra njega. Ithuĩ Agakani twakwĩra tũrenda kwarĩria mũikari wa kũrĩa mwena wa Naikuru gwata wĩna thĩna wa mũrimũ wa ngoro. Twauga ũhoro wa irima ngoro, ũhoro wa valve, tũrenda rĩu mũndũ ũcio atuĩke nĩ agunĩka na camp ĩtarĩ marĩhi ĩrĩa ĩthagathagĩtwo nĩ thibitarĩ wa The Aga Khan University Hospital. Nĩ wega tũkwĩre atĩ nĩ gũgakorwo na ndagĩtarĩ arĩa nĩ specialist a ngoro kũrĩa Naikuru nĩ tondũ wa arwaru acio. Nĩ ũĩ mũrwaru wĩ hau, ndagĩtarĩ wa mwena ũcio nĩ wĩna mũrwaru ndũmwĩre agathiĩ, na nĩ gũkĩrĩ na free camp ya arwaru a ngoro arĩa magakorwo makĩonwo tarĩki 6, twauga nĩ Saturday, kwambĩrĩria thaa 3 nginya thaa 8 kũrĩa kiriniki-inĩ ya Aga Khan University Hospital ĩkoragwo Westside Mall nĩ Naikuru taũni, na nĩ hingũre kũrĩ ciana na andũ agima. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, nĩ tondũ waku we wĩna thĩna wa ngoro, we ũrecia wĩna irima, we ũngĩenda gũthiĩ kũrorwo, ĩtĩkĩra gũthiĩ 0780 321 544. Aga Khan University Hospital, world class care here and now. Eheria kĩo na mĩnoga, kĩgio na mĩnoga ya gũtinda ũkuanĩtie mĩrigo mĩingĩ na mĩritũ ũkiuma gwĩka shopping. Oya kanya gaka ũgũre kĩrĩa gĩothe ũrabatara kũgerera citizenduka.com kana download app ya Viusasa ũcagũre Citizen Duka ũtekũrĩhio oro na ndururu. Cagũra irio iria ũgũbatara nao Citizen Duka makũrehere, na wĩ gũkũ taũni makũrĩhagio tũbeca tũnini. Reke nyambe njoke kũrĩa kwa Lea. Aya, reke tuthiĩ kwa Lea mũthikĩrĩria. Gĩthĩi kĩa New Palea nĩ gĩkũreheire mũtu wa ngima ũretwo Lea Premium Flour. Ũyũ nĩ mũtu ũkonyoretwo kuma kũrĩ mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ, cama waguo ndũngĩwĩtigithia. Nĩ ngima ĩna vitamin, ũkagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Lea Premium ngima yao ndũngĩmĩtigithia, nĩ cama, ĩna mũcamo mwega, nĩ njororo na ndĩrĩ na agidi. Cerera nduka kana supermarket ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe wĩgwatĩre cama wa ngima ya Lea Premium. Na rĩu rũcinĩ andũ marĩaga mandathi, makarĩa cabaci, makarĩa keki, makarĩa ngumu, makarĩa o kĩrĩa mangĩenda gũkorwo makĩrĩa. Wecirie ũhoro wa mũtu Lea Premium Wheat Flour kuma kũrĩa New Palea Millers. Wĩbange ũguo mũthikĩrĩria, na tũgĩcemanie baadaye tũmenye ũrĩa ũngĩhota gũkorwo wĩikaire. Na ningĩ gũkiuma hau mũthikĩrĩria, reke twambe tũhiũke moja kwa moja mwena ũyũ ũngĩ, na wona twacokereria rĩ tũkũririkanie ũhoro wĩgiĩ marĩa marĩ ngathĩti-inĩ citũ. Female genital fistula FGF nĩ mũrimũ ũgũmagĩra atumia thutha wa gũkorwo na ruo rwa mwana kwa ihinda iraya na mũndũ akaga gwetha ũrigiti wa naihenya. Ndariri cia mũrimũ ũyũ nĩ kũremwo nĩ kũhingĩrĩria kĩoro na mathugumo, na nĩ mũrimũ ũtũmaga atumia arĩa magũmĩirwo nĩguo kwĩyeherania na andũ arĩa angĩ. Fistula nĩ mũrimũ ũrigitagwo na nĩ ũrigitĩkaga. Rĩu no wamũkĩre ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Rifaro wa Nyĩrĩ kwambĩrĩria tarĩki 29 mweri wa 8 nginya tarĩki 5 mweri wa 9 mwaka ũyũ. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ kambuni ya Royal Media Services, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, The Flying Doctors Society of Africa na anyiti itemi angĩ. Nĩ kũrĩ na mwĩhoko kũrĩ atumia gũkũ Kenya. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0729 722821 kana 0735 337337. Twĩ hamwe ta mũingĩ no tũcokie gĩtĩo kĩa atumia na airĩtu arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa fistula. Aga Khan University Hospital nĩ maharĩrĩirie ũrigitani wa mũrimũ wa ngoro hatarĩ marĩhi tarĩki 6 mweri wa 9 kiriniki-inĩ yao ya Westside Mall Naikuru taũni. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0780 321544. Nĩ ũretha mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro na ma kĩrathi kĩa igũrũ, ũka Heritage Mabati Mills kũrĩa tũkwendagĩria mabati ma gũtũũra. Gũra box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, deca tiles na euro tile, hamwe na turathi cia cuma iria hũthũ, mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara harĩ kũgita nyũmba yaku. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ, na oho twĩna mũtaratara wa kũrĩha kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0746 667 456 kana ũcerere www.heritagemabati.com ona kana factory itũ Thika Road, gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩrie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Shehada thaa ĩmwe mũhĩa wa Maina na timu itũ ya mohoro nĩ megũkũmenyithia atĩ thirikari kuga ĩkwamba gũthũrima mathukuru mothe ĩtanarekereria kĩgĩna gĩa kũramata gĩthomo. Mũmbunge Mwangi wa Kĩũnjũri kwĩhokerwo itemi rĩa gũthaitha mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ ndũkae gũikĩria thirikari moko, na gĩthingithia kĩngĩ kũgũmĩra Afghanistan kũrũmĩrĩra mũtino wa mbere ũrĩa ũroragire andũ makĩria ya 1,400. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria, amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ ya thogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Nĩ ngatho arĩ thinashara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 33. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ. Angĩkorwo nĩ warahũkĩte, ndĩramenyithio kũrĩa Kiambu Road ngari no irathiĩ kahora kahora, onakuo kũrĩa kũngĩ gũgwĩtwo Thika Road. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM _official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa Tũginotana. Karibu sana muthikiriria, nĩ twaingĩra thĩinĩ wa magathĩti maitũ nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩmarora ũrĩa mandĩkĩtwo, na nĩ twanyita ũgeni Mũhĩa wa Maina. Karibu sana. Asante sana Jeff Kuria, ngeithĩria Nyox wa Katandĩ thayũ mũno rũcinĩ. Good morning. Yes, good to see you. Atwauga gĩthomo no nginyagia mathukuru mambe mathũrimwo. UPI ĩneanwo. Waziri aroigire atĩrĩrĩ, ararĩ Narok hwaĩ. Right. Aroigire kũrorwo o mũrutwo o thukuru ũkareheana namba ya mũrutwo, na thukuru ũrĩa kũrĩa ũrĩ, address, nĩguo gũtikaye gũtũmwo mbia. Ningĩ na ithuĩ tũthiĩ na kamera, tuge thukuru ũyũ ndũrĩ ho. No rĩu thĩna ũrĩa wĩho rĩ, nĩ atĩ rĩu nĩ twĩ kiumia gĩa kerĩ nĩkĩo kĩrathiĩ kũinĩkĩrĩra. At least nĩ gũbataire gũkorwo na gaciringi mathukuru-inĩ nĩguo ciana igĩthome. But maũndũ macio nĩ mega, no nĩ mangĩrekĩte kabere. Ndĩronire arutani makiuga tũrarĩ holiday ciumia 3. Yes. Mũtiaugire nĩ mũkwenda gwĩka auditing, ciana ciĩ kĩrathi. Rĩu ona nĩ mambĩtie kũingata iria ingĩ, na ũririkane tamu ĩno nĩ ya bata mũno tondũ nĩguo tũreka igeranio citũ cia mũico wa mwaka cia irathi 3. No ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, ona arĩa mehokeirwo kũheana ithabu rĩa arutwo rĩ, nao kaungumania kau matige. Akorwo wĩna ciana 5 kana 50 kana 100, uga nĩ 100, tondũ hatirĩ bata wa thukuru ũtũmĩrwo capitation ya ciana nyingĩ, na mbia icio irĩo nĩ mwarimũ. O rĩrĩ nao aruti wĩra kũrĩa gwa thirikari makũinũkia ciringi kana marainũkire ciringi bilioni 43.1 mwaka ũrĩa ũrathirire wa kĩgĩna June 2025. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra rĩrĩ ciĩranĩro iria thirikari yerĩire aruti wĩra a mũingĩ atĩ nĩ kũmongerera mĩcara. Rekei tũingĩre ngathĩti-inĩ ya Taifa Leo ĩtagwo bũrũri wa Kenya, nayo kwanja ĩrauga ni mwoco mũmoja tu, nĩ tondũ nĩ gũthambio gũthera cua gũkĩra ira. Gavana wa Nairobi nĩwe Johnson Sakaja ũrĩa ũrakoretwo agũmĩirwo nĩ impeachment kana kũhagũrwo gwake thutha wa ambunge a kũrĩa bunge ya kaunti ya Nairobi kũrogota thaĩri, rĩu nĩ kũratuĩkire kwambe kũrũgamio. President William Ruto oro ũndũ ũmwe na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Amolo Odinga nĩ marakorirwo magĩtema itemi rĩnene mũno thĩinĩ wa kũhonokia gavana wa Nairobi Johnson Sakaja nĩgetha ndakae kũarutũrũrwo gĩturwa-inĩ. No nĩ kũragĩtuĩka atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kũrĩ na itũmi hihi iria iratũmire mũno atongoria aya erĩ mekĩrĩre na matigĩrĩre atĩ mĩcemanio yao nĩ kwaiguithanĩrio atĩ matikwamba kũhagũrwo kũringana na mũbango ũyũ ũrĩa kũratuĩkĩte atĩ ũrendaga kũmũhagũra na mũnini wake nĩ ũrarogotete thaĩri 87 iria iratuĩkaga nĩ irainainirie mũndũ ũgwĩtwo Sakaja, ũrĩrĩ ũrĩa ũratũmire ethe arata ake arĩa makoretwo marĩ hakuhĩ mũno na Raila Amolo Odinga matongoretio nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Westland Fred Ngumo oro ũndũ ũmwe na mũmbunge ũgwĩtwo Junet Mohamed, nĩgetha mathiĩ marĩrie Raila Amolo Odinga aingĩrĩre. Gavana ũyũ ũrĩa nĩ wa tamu ya mbere, nĩ kũratuĩka atĩ we nĩ akoretwo amenereirio mũno nĩ magavana nĩ tondũ wa kwaga gũthikĩrĩria, kwaga gwĩka mĩcemanio, ndetĩkagĩra kũrekereria kĩgĩna kĩrĩa kĩrabatarania, ũhoro wa maũndũ makoretwo mekuo na ndakinyĩrĩkaga. Ici nĩ imwe cia maũndũ marĩa maratũmĩte matuĩke o nĩ mekwenda kũmũrutũrũra, no rĩu nĩ kũragĩire na gĩikaro na kũratuĩka atĩ othe nĩ mararirie na kũraiguithĩkanĩria, na arerwo nĩ Raila Amolo Odinga thutha waku we nĩ ũkũbatara gũthikĩrĩria andũ aya, na araheo thikũ 60. Nĩ ndakora andũ arĩa marenda kũmũrutũrũra gwata mũndũ ũgwĩtwo Waithera wa Chege nĩ marataria na makauga atĩrĩrĩ, ti kweheria tweheria completely ũrĩ oho ũrĩa tũreka rĩ, tũkwamba tũmũne thikũ ici 60 mahoya nĩgetha na ithuĩ tuone kana nĩ egũkorwo akĩruta wĩra, na aga kũruta wĩra ithuĩ nĩ tũgũcoka na tũmũhagũre. Nĩ kũratuĩka rĩu angĩrahagũrĩtwo na mũndũ ũgwĩtwo Njoroge arĩ we mũnini wake, ũndũ ũrĩa ũngĩratigire ithenya rĩrĩa rĩngĩroirwo nĩ speaker nake athane kwa ihinda rĩa mĩeri kana thikũ 60 nĩgetha nake rĩu acoke aneane gwĩkwo ithurano. No rĩu kũrarĩ na guoya wa atĩrĩrĩ, kũringana na ũrĩa ũteti wa bũrũri ũrĩ, hihi gũkũ Nairobi County na Sakaja atonyete na kĩama kĩa UDA, rĩu kũroragio nĩ angĩrahotire gũtuĩka atĩ nĩ kwagĩa na mũtongoria ũngĩ wa UDA ũkũingĩra hau. Nĩkĩo kũratuĩka atĩ ũhoro wa gwetha thayũ na ũiguano kaunti ya Nairobi nĩ ũraroraga mũno gwata, nĩ tondũ ũrĩa Rigathĩ wa Gachagua okĩte, hihi nĩ angĩrahotire gũkorwo akĩonania ũtongoria na hinya wake, ũndũ ũrĩa ũngĩrahotomirie gwata ũkĩmenya kaunti ya Nairobi nĩ ĩrĩa ĩ hinya mũno, kĩgĩna kĩrĩa kĩnene mũno kĩũnganagio bũrũri-inĩ kĩũnganagio kaunti-inĩ ya Nairobi. Icio ikĩrĩ karatathi ka mbere oro ũndũ ũmwe na ga kerĩ. Ndaingĩra kwa Dondoza hapa na pale, ndakora aharibu urafiki kwa kunyemelea mke wa Jombe. Mũndũrũme ũmwe nĩ erĩgĩte gwĩka ũhiki no ũcio ũngĩ ndakenire, nĩ aiguire ũru mũno. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio aronire wĩra gũthiĩ na gũkũ nja wa taũni, akĩmwĩra no nyende ũikare ũkĩndoragĩra gwakwa mũciĩ, no mũndũrũme ũcio arathire arera mũtumia ũcio, ĩhĩ niĩ ona nĩ ndarĩ ngũhikie ũyũ agĩkũhikia mbere yaku, nĩ ngwenda tũgĩe na ndũgũ nawe nĩ tondũ niĩ nĩ mũndũ ũrĩa mwagĩrĩru mũno, ona mũthuri waku kũu athiĩte ndathiĩte wĩra, athiĩte o maũndũ ma ũmbani. No rĩu mũtumia ũcio aragĩcoka arera mzee wake marahĩtania kũhĩtania. Rĩu thikĩrĩria ũyũ ũngĩ, rĩu gũkũ nĩ kũrĩa Kabicuni Kitui, ati anataka pastor aagize arejeshewe mke aliyetoroshwa na muumini. Atĩ mũndũrũme ũmwe nake nĩ ararũgamire kanitha hĩndĩ ya kũruta wũira na arera mũhunjia atĩ nĩamũhe mathaa 24 akorwo athĩte mũcirika worire na mũtumia wake amũcokie mara moja. Mũcirika ũcio ahenirie mũtumia ũcio wa mũthuri ũcio atĩ nĩegũthiĩ kũmwethera wĩra, macokire magĩthiĩ makĩonwo makomborete nyũmba makĩgũra indo cia sekendi cia gũikarania ciakuĩtwo nĩ mũkogoteni wakuirwo na gaturori. Haya, wagũrĩte kamchia. Reke tũthiĩ page 1 ya ngathĩti ya Business Daily. Tathikĩrĩriai ũhoro. Thingira wa Iregi nĩ ũrarutire akaunti-inĩ ciringi birioni 3.6 mbeca cia ng'endo cia gũkũ bũrũri-inĩ na mĩcemanio rungu rwa kĩgĩna kĩa hinahi gwa kahinda ga thikũ 42, na tukimurikirwo mathina maria makĩrĩ kuo oro ũndũ ũmwe na marima maria kana ihoro rĩrĩa rĩ thĩinĩ wa bajeti. Controller wa bajeti nĩ ahithũrĩtie atĩ treasury kana kũrĩa kũheanagwo mbeca marekereirie mbeca ici gatagatĩ ga tarĩki 14 mweri wa gatano na tarĩki 24 mweri wa gatandatũ, thikũ 6 mbere ya tũhingĩte mwaka wa kĩgĩna. Mbeca ici ciarekereirio rungu rwa article 223 ĩrĩa ĩtĩkagĩria thirikari gũkorwo ĩkĩhũthĩra mbeca cia hinahi hihi kũngĩkorwo kwĩna maũndũ maroka kana maũndũ makoretwo makĩrehe kana makoretwo makĩrehe gĩthĩna. Na wacũthĩrĩria ũhoro ũcio nĩ ũrehete gĩthĩna nĩ tondũ mũtari wa budget kana hihi controller wa budget kũrerĩkana ahĩtũkĩtie ciringi birioni 2.3 na ciarĩ irutwo na matĩna 7, no nĩ kũracokire kũrongererwo ciringi birioni ĩngĩ 1.3. Gũkorio atĩrĩrĩ, mbeca ici rĩ ciarutirwo nĩa, ciathire kũ, ng'endo icio kaciekagwo atĩa? Na nĩ ithiĩte ona na mbere gũkerĩkana nĩ tũrahũthĩra ciringi milioni 2.3 2 o muthenya cia gũcaba maũndũ ma mĩcemanio. Ngũgĩciona ici nĩ ndeto ici cia kũrĩa kwa empowerment, ici itambũrũkĩtio wega karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ya Business Daily, na nĩ ndeto cia kĩeha mũno rũcinĩ tũgĩcithoma. Reke tũthiĩ ũhoro wa gũcenjania mbeca. Euro 151, pound 174, dollar 129. Ũguo nĩguo mbeca iracenjania, mũthikĩrĩria wa Inooro FM, kũrĩa gwa CBK, Central Bank of Kenya. Tuoe ngathĩti ya Standard kana ya Nation? Nĩ Nation, karatathi ka mbere. Nĩ ngathĩti ya The Standard, na iria tũrambĩtie na ngathĩti ya The Daily Nation. Ngathĩti ĩno ya The Standard yandĩkĩte "Stop this mess". Nĩ ũhoro wĩgiĩ arũi kuma gĩcigĩrĩra kĩa Jubaland kũrĩa bũrũri-inĩ wa Cumarĩ, arĩa marerĩkana nĩ mokire gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, makoretwo magĩting'ũrĩria kuo na maraikara tarĩ kwao. Mokire oro mweri wa kanana, marĩ na mweri na thikũ 3 maikarĩte kũrĩa mwena wa Mandera, ona nĩ moete mĩgũnda ya bũrũri wa Kenya, nĩkuo maraikara. Aikari a kũu mwena wa Mandera arĩa makorirwo makĩhithũkĩrwo nĩ arũi a Jubaland nĩ mambĩrĩirie gũthama kwao na magathiĩ, amwe nginya magakĩra mũhaka makaingĩra bũrũri-inĩ tũrigainie wa Ethiopia, magĩtigĩra gũtharĩkĩrwo. Maya mothe makĩhanĩka, irathi imwe iria ithomagĩrwo nĩ arutwo kũrĩa mwena wa Mandera ihanĩte tarĩ itumĩro cia mbara, nĩkuo arũi acio maikarĩte methaĩte na mĩcinga. Nĩ kwĩrĩga kũragwo a Kenya makũmi maingĩ kũrĩa iria-inĩ rĩa Turukana nĩ arũi maumĩte bũrũri-inĩ tũrigainie, na kuma hĩndĩ ĩyo thirikari ĩgĩtongorio nĩ mũgathe William Ruto, waziri wa maũndũ megiĩ ũrangĩri wa mbirarũ na mũnene wa mbũtũ cia ita mũndũ ũgwĩtwo General Kaharĩri matirenda kũigua kana kuona, matũrĩte matumĩtie, gũtirĩ mũndũ ũratumũka ona kiugo. Ngathĩti ĩno ĩroiga mũndũ ũgwĩtwo Swipan Tuya onekanaga oro kũrĩa korindo-inĩ cia State House hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na mĩcemanio ya ndundu ya minista. Rũgano rũrũ rwĩ karatathi-inĩ ka mbere, karatathi ga kana na karatathi ga gatano ka ngathĩti ĩno ya The Standard. Karatathi ka mbere ka ngathĩti ĩno ĩrĩ na mbica ya Ruto ĩrũmĩte kĩni, na harĩ na mbica ya Swipan na mũndũ ũgwĩtwo General Kaharĩri. Ngathĩti ĩno rĩu twathiĩ karatathi-inĩ ga kana nĩho twakora ũhoro ũtenderetio wega, na wahumbũria ho gũkora mbica cia Akenya aikaria kũrĩa mwena wa Mandera arĩa maraumũrũrũkire barabara-inĩ mũthenya wa ira, maroiga ciaigana nĩ ciaigana. Marandĩkĩte ibandĩko magĩthiĩ makiugaga mĩgũnda yao nĩ ĩtaheirwo nĩ arũi kuma Jubaland kũrĩa bũrũri-inĩ wa Cumarĩ, na rĩu nĩ marakaĩra thirikari yao ĩmaigue na ĩhamũrithie arũi acio bũrũri ũcio tũrigainie. No ngathĩti ĩroiga ũhoro wa kĩeha nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri hĩndĩ ĩrĩa oire kĩrĩkanĩro akĩhĩta mweri-inĩ wa kenda mwaka wa 2022 thutha wa kũiyũkia mathaga ma wathani, nĩ oigire nĩ ekũgitĩra gatiba ya bũrũri oro hamwe na ũhoro wĩgiĩ wĩyathi na mĩhaka ya bũrũri wa Kenya, no nĩ athiĩte mũgarũ na kĩrĩa ehĩtire nakĩo mũthenya ũcio, tondũ kuma hĩndĩ ĩyo ito ici cirĩkĩtie kũingĩra bũrũri-inĩ witũ ciumĩte Cumarĩ gũtirĩ mũndũ ũraciũria, ona ti minista wĩgiĩ ũgitĩri wa thĩinĩ Murkomen Kipchumba ũratumũka kiugo gĩa gũkorwo makĩaria ũhoro wĩgiĩ thayũ na gũcokeria aikari acio kũrĩa moimĩte. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratwĩra atĩ arũi acio maingĩrire itũra rĩretwo Border Point 1 location rĩrĩ mũhaka-inĩ wa gwitũ na kũrĩa mwena wa Cumarĩ, na rĩu ito ici nĩ irerĩkana nĩ ciambĩrĩirie kũhamũrithia andũ thikũ 33 nĩrĩo makoretwo marĩ kuo, na kũrerĩkana rĩu kũrĩ na andũ anini mũno moimĩte maitigarĩrĩire itũra-inĩ rĩu arĩa nĩ Akenya aciarĩrwo a bũrũri witũ. Amwe ona nĩ morĩire itũra rĩretwo Suftu na angĩ makorĩra Dulo kũrĩa Dolo kũrĩa nĩ bũrũri-inĩ tũrigainie wa Ethiopia, makĩũra mũno makĩria atumia, ciana oro hamwe na andũ arĩa akũrũ. Harĩ na mũtumia mũkũrũ ũretwo Fatuma Abdurahi Hussein, arĩtie na ngathĩti ĩno ya The Standard, aroiga we nĩ aroire ciana ciake ciothe na mũthuri wake mũkũrũ. Mũthuri wake nĩ wa mĩaka 92, ta imagine. Marathiĩ itũra rĩu rĩtagwo Suftu kũu bũrũri-inĩ wa Ethiopia magĩtigĩra gũtharĩkĩrwo nĩ arũi aya kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Somali. Hena mũtumia ũngĩ wa mĩaka 80 na 78, onake aroiga ciana ciake tũcũcũ twake matirĩga gũthiĩ gĩthomo kumana na hahũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrĩ mwena ũcio. Ngathĩti ĩno ya The Standard ĩroiga Arũi aya nĩ makoretwo kana mokire kuo thutha wa kũhamũrithio nĩ mbũtũ cia kũrĩa bũrũri-inĩ wa Somalia. Karatathi ga gatano ndakora thirikari na mũno mũtongoria wa bũrũri makĩrwo rĩu maumũkanie na marie matige gũkorwo maikarĩte ũguo matekũng'athũka rĩrĩ kũrĩ na arũi moimĩte bũrũri-inĩ ũcio. Ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Geoffrey Rigathĩ wa Gachagua arĩ wa mbere kuga kũrĩ na arũi kuma Jubaland maingĩrire bũrũri witũ wa Kenya. Mĩario ĩno ningĩ nĩ yarĩtio nĩ ũrĩa warĩ minista wa ũrangĩri wa mbirarũ Eugene Wamalwa na nĩwe mũtongoria wa kĩama kĩa DAPK aroria minista wa ũrangĩri wa mbirarũ matukũ-inĩ maya Soipan Tuya atige gũkorwo ahingĩte matũ make na mbamba. Ici ci haha ciarĩtio nginyagia nĩ Professor Peter Kagwanja ohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ megiĩ thiritũ cia kĩmabũrũri akoiga nĩ mahĩtia mũno thirikari ya Kenya kwĩrorera arũi makĩrĩte mũhaka moimĩte bũrũri ũcio magoka bũrũri-inĩ witũ. No rĩu twathiĩ karatathi-inĩ ga kerĩ, ici nĩ cia arĩa mararĩ igoti-inĩ mũthenya wa ira Nyokabi, gavana ũgwĩtwo wa tene wa Ngamati. Na ningĩ ona karatathi ga gatatũ nĩ ndona cia kĩeha kũrĩ na mũira ũroigire mwanake ũrĩa warĩ kũrĩa iria-inĩ rĩa Naikuru atĩ nĩ oragirwo. Twambe tũingĩre karatathi ga kerĩ, ici nĩ cia Wangamati ũrĩa wakĩrĩ gavana wa Bungoma. Rĩu mũthenya wa ira nĩ aratuĩrĩirwo marĩ hamwe na andũ angĩ 10 na kambuni 9 nĩ tondũ wa gũtuĩka atĩ nĩ maungumirie mũigana wa ciringi mirioni 70. Wangamati arakorirwo agĩtuĩrwo hamwe na ariũ a nyina 3 arĩa nĩo George Wangamati, Emmanuel Wangamati na Edward Wangamati, oro ũndũ ũmwe na ciana iramwĩta mama nĩcio Edward Maya na Wafula Wakoli, na ũgatuĩka atĩ no kũrĩ na Sandra Soita na mũndũ ũgwĩtwo Bramwell Wafula na Juma Aswale. No na kũrĩ ũguo director wa thitango cia mũingĩ nĩ ararekereirie mũndũ ũgwĩtwo Nicholas Wanjala ũrĩa kũragĩtuĩka atĩ we nĩ akuire mĩaka 3, no aya angĩ nĩ marakorirwo magĩtuĩka nĩ maohwo. Ke tũrore kambuni iria kũratuĩka mahũthĩrire thĩinĩ wa kungumia mũigana wa ciringi mirioni 70. Nĩ kũratuĩka nĩ kũrĩ na Kelco Builders, nĩ kũrĩ na Mondesi Contractors na Bella Constructions, Fast Supplies na Sikaba Civil Contractors na Skyman Freighters Limited. Kũratuĩka othe nĩ marakanire thitango ici 27 kũrĩa igoti-inĩ rĩa Milimani kwa kũrũa na ungumania thutha wa rungu rwa mũcirithania Zipporah Gicana. Kũragĩtuĩka atĩ rĩu nĩ gũtarĩirio ũrĩa makorirwo makiungumia mbeca ici, na nĩ tũkoretwo tũkĩrũmĩrĩra rũgano rũrũ, no na no rũranyitithanio na rwa mũndũ ũgwĩtwo gavana wa Bomet Hilary Bachok, onake no arekorire mũthenya wa ira agĩtuĩka atĩ nĩ arakorirwo agĩkuruhanio na ũici wa mirioni 2 iria kũratuĩka atĩ we mena mũruna wake ũrĩa ũretwo Evans Kiprotich nĩ makorirwo makĩamũkĩra thĩinĩ wa waki wa barabara ĩrĩa yagĩakagwo, na magĩtuĩka atĩ nĩ megunire na mbeca ici barabara-inĩ ya gũthondekwo ya Kimderet kana Kimederit Kotaibek Olbutio Bridge Road. Ici cia katathi-inĩ gaka ka kerĩ, na nĩ kũragĩtuĩka atĩ ũndũ ũyũ wekĩkĩte kũrĩ mwaka wa 2010 gatagatĩ ka 2019 na 2021. Nĩ tũgũgĩetera tũkĩmenye ũrĩa magatuĩrwo, no niĩ reke nyambe nyingĩre rwa gatatũ tondũ nĩruo ndaigua rwĩna ũritũ. Ta thikĩrĩriai. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, thigari iria iroraga nyamũ kũrĩa mwena wa Naikuru nĩ irakuruhanio na kũũra kwa Brian Odhiambo ũrĩa warĩ mũtegi wa thamaki mwena ũcio, kũringana na ũira ũrĩa ũrarutirwo nĩ aira arĩa magitĩrĩtwo na maraũrutaga kuma kũrĩa mohetwo njera kũrũmĩrĩra kũnyitwo atĩ nĩ mategaga thamaki. Nĩ maratarĩirie na marauga atĩrĩrĩ, Odhiambo ithuĩ tuonire already arĩ mũkuũ. Akĩaria na njĩra ya kĩrĩu rĩ kuma kũrĩa thĩinĩ wa njera rĩ, aratarĩirie arauga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ tuonire mwĩrĩ wa Odhiambo na atĩ ona mũthigari ũmwe nĩ okire akĩgeria kũmwĩra athongathonge nĩgetha aya rĩrĩa manyitirwo rĩ matuĩke nao nĩ maikio thĩinĩ wa Land Rover rĩ, atĩ nĩ mageririe kũmuoya mũtwe na mũthigari ũmwe akĩra ũrĩa ũngĩ mũrunawe atĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩ arĩkĩtie gũkua, ũndũ ũrĩa watũmire erwo nĩ mũthigari ũcio ũngĩ akireki. Na wĩira ũyũ ũrarutirwo na marauga ithuĩ twetigĩrire kwaria nĩ tondũ ona ithuĩ twarĩ ũgwati-inĩ atĩ nĩ twahũrirwo mũno no na mũtegi kana mũrengi wa nyeki ũrĩa wahetwo wĩra kũu nĩ arauga nĩ onire Odhiambo ateng'erete mũno kuma kũrĩa iria-inĩ kũrĩa mategaga thamaki no kamateng'eretio ahũmĩte mũno nĩguo acemanirie na ngari ĩno na akĩoywo na agĩcoka akĩhũrwo agĩtarũrĩrwo nguo ndarĩ iratũ ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire hihi andũ makorwo rĩu makĩũria ciũria nĩ tondũ kũratuĩka atĩ wĩira warutwo nĩ ũronania atĩ mũndũ ũgwĩtwo Odhiambo oragirwo nĩ thigari ici iria cia kũrĩa mwena wa Naikuru nyanja-inĩ rwa Nyamu. Twatigaria oro ndagĩka ĩmwe mũthikĩrĩria nĩgetha tũrĩkie marĩa marĩ ngathĩti-inĩ citũ cia Nation Standard na Taifa Leo icio cia Ruto na Raila kũhonokia Sakaja. Board ya KPA nĩ marahũthĩrire ciringi kana nĩ marakorwo makĩhũthĩra ciringi mirioni nĩ ciringi mirioni 109 atĩ nĩ director nĩ allowances cia director ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkonfirmĩtwo nĩ mũtari wa mathabu. Icio cia wagi wa mbeca kũrĩa mathukuru-inĩ ciĩ karatathi-inĩ gaka ga 10 nao ambunge marenda mũndũ ũgwĩtwo Douglas Kanja ekinyie mbere yao nĩ tondũ wa gũkorwo aregete kũneana payroll ya kũrĩa kwa National Police Service Commission. Reke thiĩ page cia mũini ũrĩa mũrata waku nĩ waciona Samido kũratuĩka atĩ nĩ erĩgĩte kũhahama mũirĩtu ũmwe kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika 2021. Nĩ ngathĩti ya Standard page 12 rauga atĩrĩrĩ hena kagui ke haha karakũga kandĩkĩtwo ma MCAs hena mũndũ wĩna gown haha ũyũ nĩ Sakaja nĩ graduate na harĩ na mũthuri woka na kĩbagi kĩnene mũno arauga atĩrĩrĩ ithe hete kagui gaka mahĩndĩ no gatiratiga gũkũga. Rĩu nĩ Sakaja ũrera ma MC atĩ mahetwo mahĩndĩ matirakira na haha thĩ hena mũhuko wa 47 wĩihũire mbeca 47 nĩ tũtikĩrĩ county number 47 nake mheshimiwa Raila na gĩkobia gĩake God Papa akuĩte mũhuko wa ODM aramwĩra atĩrĩrĩ horera niĩ kagui gaka nĩ ngũgatoria. Gatukinyie hau mũthikĩrĩria twakinyie hau magathĩti reke twambe tũthiĩ kũrĩa mũgambo-inĩ wa mũrĩmi nĩ thaa 1 ĩtigĩtie ndagĩka 6. Mũgambo wa mũrĩmi ndagĩka ĩno twendia iria ciringi 40 gũkũ Mathĩra ĩyo nĩ bei ĩtarĩ njega. Tuko na citrus aina mingi, tuko na Pix, tuko na Miniora, Clementine na Kumquat. Niĩ no ndarire mũndũ ũkwenda kũrĩma ndũkegũmĩre na kũrĩma mũgũnda waku okorwo no wa ĩka ĩmwe geria ũganie maita mana. Mũgambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 19 kũringana na Passage Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Nyĩrĩ. Mũrĩmi ũmũthĩ twĩ gũkũ Nyĩrĩ na gũkũ nĩ Mathĩra nĩ itũũra rĩa Ngai-inĩ na gũkũ nĩkuo twĩ na mũrĩmi no nĩ mũrĩmi wĩrutĩire mũrĩmi agatua itua na akamenya wĩra wake nĩ wa ng'ombe cia iria akĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi ngwamba gũtũma hau thĩinĩ wa Facebook page ya mũgambo wa mũrĩmi 2023 nĩguo wone ũrĩmi wake na hau hangĩ tũthiĩ tũnyitanĩire. Rĩtwa njĩtagwo Susan Njanja wa Gakungu. Niĩ tene ndarĩ nurse na ngĩkinya handũ ngĩtiga wĩra ũcio rĩu ngĩambĩrĩria kũrĩma. Susan na harĩa kabere akoragwo arĩ nurse na wona arĩkia wĩra ũcio akĩanjia wĩra wa ng'ombe na wĩra wake aũrutĩte na njĩra ya mwanya. Ĩ Susan, wanjĩrĩirie atĩa wĩra ũyũ wa ng'ombe? Nyanjia kũrĩma ndiarĩ serious tondũ ndaigĩte ng'ombe iria cia kũiga tu. Ndarĩ na tũgombe twĩrĩ tũrĩa twa kienyeji, ngĩthiĩ na mbere ngĩciarithania, ndeithĩrĩirio nĩ veterinary wakwa tũkĩ improve breed na ng'ombe ici rĩu ũkuona nĩ ng'ombe 10 na ndĩna njaũ 6 mori, ndĩrakama 9 na nĩ ndĩrendia kiro 200. Atĩ na harĩa kabere ng'ombe ciake ciarĩ o cia kawaida akiuga nĩ cia gũthiĩ agacĩrithĩtie na watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya mũgambo wa mũrĩmi 2023 nĩ ma nĩ ũkuona wĩra mũrutĩku. Ĩ Susan, Iria-rĩ, wendagia kũ na wendagia atĩa? Iria nyendagia kũrĩa Slopes Dairy. Tene nĩ tũrakinyagio ciringi 44, no rĩu iria maratũrire last month nĩ 42, na irĩ 42 ngona nĩ nini tondũ ona itingĩhota kũmiti maũndũ marĩa marĩ kuo, tondũ ta irio cia ng'ombe ciĩna goro mũno, na ngona haha arĩithia ng'ombe twĩna thĩna mũno igũrũ rĩa prices. Atĩ iria rĩa mweri ũcio ũrathirire mararĩhirwo ciringi 42, na haha njokere mararĩhirwo ciringi 42. Iria nyendagia kũrĩa Slopes Dairy. Tene nĩ tũrakinyagio ciringi 44, no rĩu iria maratũrire last month nĩ 42, na irĩ 42 ngona nĩ nini tondũ ona itingĩhota kũmiti maũndũ marĩa marĩ kuo, tondũ ta irio cia ng'ombe ciĩna goro mũno, na ngona haha arĩithia ng'ombe twĩna thĩna mũno igũrũ rĩa prices. Haha niĩ ngeyũria, ĩ hihi ciringi 42 rĩ, mũrĩmi no agũtobora? Nĩ wega kuga atĩ arĩmi ti arige nĩ ũhoro. Rĩrĩa president erĩgĩte Sagana State Lodge, ndaiguire auga atĩ iria rĩrakinyia 50 per lita, na andũ arĩa mamũheaga ũhoro matiramwĩra ũhoro wa ma tondũ itikinyĩte hau. Ona gũkũ tũtirĩ tuona mbeca ta icio, ona hĩndĩ ĩyo tũrakinyĩtio nĩ nyingĩ tũtirĩ twakinyia hau 44. Andũ arĩa maragia na president nĩ mamwĩra ithuĩ nĩ twetereire ciringi 50 nĩgetha wĩra ũrutĩke na tũhote kũ advance na kũ maintain families citũ. Susan, tacokera haha. Rĩrĩa president erĩgĩte Sagana State Lodge, ndaiguire auga atĩ iria rĩrakinyia 50 per lita, na andũ arĩa mamũheaga ũhoro matiramwĩra ũhoro wa ma tondũ itikinyĩte hau. Ona gũkũ tũtirĩ tuona mbeca ta icio, ona hĩndĩ ĩyo tũrakinyĩtio nĩ nyingĩ tũtirĩ twakinyia hau 44. Andũ arĩa maragia na president nĩ mamwĩra ithuĩ nĩ twetereire ciringi 50 nĩgetha wĩra ũrutĩke na tũhote kũ advance na kũ maintain families citũ. Ĩ ng'ombe ciaku rĩ, irĩaga kĩ? Gũkũ nĩ ndonire ũrĩithia wa ng'ombe ti mũhũthũ mũno, na nĩkĩo ndahandire super napier na ngĩhanda kinya mĩrĩo, na nĩ ndĩraiga silage tondũ ũtarĩ na silage kũrĩithia ng'ombe nĩ kũritũ, na ng'ombe ciakwa nĩ irĩaga silage na ngacihe tharo wa super napier na mĩrĩo, na ndeka ũguo ng'ombe ĩrĩa ĩna iria rĩingĩ mũno nĩ ngamaga kiro 30 32, na ngona ithiĩte ũguo nĩ wega. Ĩ Susan, ũngĩra atĩa mũndũ ũrĩa ũngĩenda kwanjia ũrĩmi wa ng'ombe? Ũngĩenda kũrĩithia ng'ombe no ngwĩre mbere ya maũndũ mothe ũkorwo ũrĩ na mahuti ma kũrĩithia ng'ombe, tondũ ũtarĩ na mahuti ndũngĩhota kũrĩithia ng'ombe, na mũno mũno kũiga silage tondũ nĩ ĩnyitagĩrĩra handũ hanene na ng'ombe nĩ iteithĩkaga mũno. Kuma hau wagĩa na mahuti rĩu no ũhote gũcaria ng'ombe, ng'ombe ikore mahuti no ti mahuti makorage ng'ombe. Susan aratwĩra ũngĩenda kwanjia ũrĩmi wa ng'ombe amba ũige mahuti na kĩndũ ta silage no ũige nginya mĩaka mĩingĩ o wetereire ng'ombe. Susan, tacokera haha. Ũngĩenda kũrĩithia ng'ombe no ngwĩre mbere ya maũndũ mothe ũkorwo ũrĩ na mahuti ma kũrĩithia ng'ombe, tondũ ũtarĩ na mahuti ndũngĩhota kũrĩithia ng'ombe, na mũno mũno kũiga silage tondũ nĩ ĩnyitagĩrĩra handũ hanene na ng'ombe nĩ iteithĩkaga mũno. Kuma hau wagĩa na mahuti rĩu no ũhote gũcaria ng'ombe, ng'ombe ikore mahuti no ti mahuti makorage ng'ombe. Susan, nayo thirikari rĩ, ũngĩmĩra atĩa? Thirikari no ndĩmĩũrie nĩ ĩtiganĩirie arĩmi a iria, ona ithuĩ arĩmi a iria no twende kũheo minimum returns, na thirikari nĩ yũĩ ũguo, ona president nĩ oĩ nĩ 50, na rĩu angĩkorwo thirikari nĩ yũĩ ũguo rĩ, ĩraga gũkinyanĩria ũndũ ũcio nĩkĩ? Ĩ Susan, gũkũ Mathĩra rĩ, rĩera rĩa ng'ombe nĩ rĩega, na ũngĩra mũndũ wa Mathĩra atĩa? Mathĩra gũkũ rĩera nĩ rĩa ng'ombe na nĩ rĩega mũno na kũrĩithia, tũngĩnyitwo guoko nĩ thirikari, na ithuĩ tũtirenda maũndũ maingĩ, tũrenda ĩtũhe 50 na nĩtũkũhota kũrĩithia wega. Tondũ ta rĩu ndĩna andũ nyandĩkĩte a wĩra atatũ, no nyende kuongerera na nyongerere andũ angĩ a wĩra na no hote, tondũ rĩu kiugo ndĩnakĩo na ndĩna gwa kwaramĩria, no baida nĩyo ĩrarehe thĩna ya iria. Ĩngĩingĩrana nĩ nguongerera andũ na hote gũtirĩra bũrũri na kwandĩka andũ, ona niĩ ndĩandĩke wegega na hote gũsupport family yakwa wega. Susan, wĩra wa ng'ombe nĩ ũrutĩte, werĩ no uge nĩ ũgũkenetie? Ng'ombe nĩ irĩ baida tondũ wa mbere nĩ nyuaga iria, wa kerĩ nĩ nyendagia iria, na nĩ irĩ thumu wa gũthondeka mũgũnda, na nĩ ndĩ biogas, na rĩu ũhoro wa ngũ na makara icio ngebutĩra. Ona gũkũ mũtĩ ũngĩgũa no ũbuthĩire mũgũnda tondũ ndikoragwo na bata wa andũ make biogas nĩgetha tũhũthie mĩrugĩre na tũhũthĩrie atumia wĩra wa kũruga. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Ngai-inĩ, Ngai-inĩ nĩ Mathĩra, njĩta mũrĩmi namba ĩmwe, mwarimũ Mũcũa. Mũgambo wa mũrĩmi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Tothaya iria irakinyĩtie 150 nĩ ithĩi 6. Hapa Kenya sio watu wengi wanatengeneza cheese, kampuni kubwa mingi hazitengenezi, hata Wakenya wengi wa kawaida hawajui cheese. Niĩ no ndanire mũndũ ũkwenda kũrĩma ndũkegumire na kũrĩma mũgũnda waku okorwo no wa ĩka ĩmwe geria ũganie maita mana. Nĩ kahinda kangĩ rĩu kega ga gũthoma kana ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Mũhĩa wa Maina, na rĩu cihandĩte wega thaa 1 cia rũcinĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro rũcinĩ. Thirikari kuga ĩramba gũthũrima mathukuru mothe hamwe na ciana ĩtanarika kũrekereria kĩgĩna gĩa kũramata gĩthomo. Mũmbunge Mwangi wa Kĩũnjũrĩ nĩwe wehokeirwo itemi rĩa gũthaitha mũingĩ wa kĩrĩma ndũkae gũikĩria thirikari ya Ruto moko na gĩthingithia kĩngĩ kĩrĩ kũgũmĩra bũrũri wa Afghanistan kũrũmĩrĩra mũtino wa mbere ũrĩa ũroragire andũ 1400. Ukiwa na shamba kubwa, gawa mapema. Usingojee wakati umekufa vijana yako wanapigania shamba yako. Gawa mapema kwa sababu utakufa. Rĩrĩa hurũka mũndũ ũcio ndaragayanĩtie ciana ciake indo, ũkora nĩ gwatigwo mũciĩ ũcio nĩ watũra mbara ĩtathiraga, magatũra macira. Ithuĩ twĩ ta mbeũ njĩthĩ tũtigũtiga kwaria, ona matũnyita mauge matũrathe magũrũ kana meke atĩa, bado sisi tutaongea kwa sababu this country belongs to us all. Barabara cia bingũrũ kĩndũ mita 3 nginya ikambĩrĩria kũreta aibu. Rĩu ĩĩ nĩ public engagement. Ngwenda kwĩra ona arĩa maratuma ona thirikari gũtirĩ mũndũ maramenya Kĩrĩnyaga. Ũmũthĩ ngũmũgeithia nginya high five itanauma gũkũ nĩguo ndakena nĩ kũmuona atumia akenu. Rũcinĩ rwega ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1 marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Tũrambĩrĩria na ũhoro wĩgiĩ gĩthomo. Arutani anene a mathukuru ma mũthingi na ma sekondarĩ ma mũingĩ nĩ matetetie thirikari nĩ ũndũ wa kũmaĩrĩria kũrekereria mbeca cia kũramata rũhonge rwa gĩthomo. Moigĩte mĩhang'o ya mathomo rĩu nĩ ĩthararĩte thutha wa thirikari kwaga gũtĩĩa kĩrĩko gĩa kũrekereria mbeca na kũmatiga makĩrandũrwo mathirĩ matangĩtarĩka. Gũkĩrĩ ũguo nĩ matarĩirie atĩ matirĩ na wĩki ũngĩ ũtiga kwambĩrĩria gũtũma ciana mĩciĩ. Rĩrĩ na aciari arĩa marĩtie na Inoro rũcinĩ ingĩ maroiga kũrĩ na ũkunderu wa mbeca nĩ ũndũ wa ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. Nĩ Joel Kĩmani wa Njũgũna ũratũhingũrĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ. Arĩ kiumia gĩa kerĩ kuma mathukuru mahingũrwo, arutani anene a mathukuru ma thekondarĩ nĩ matarĩirie moritũ marĩa marĩ namo gũkinyanĩria mĩhang'o ya mathukuru thutha wa thirikari gũkorwo ĩtarekereirie kĩgĩna kĩa mathomo ma bure kũrĩ arutwo a thukuru cia thekondarĩ cia mũingĩ. Kwa wakati huu walimu wakuu wengi wako na shida sana hata kukaa shuleni. Baadhi ya walimu wakuu hata wanajificha kwa sababu suppliers wanawasumbua. Wakikaa shuleni bila hizo fedha kufika ni vigumu sana. Simu ni nyingi sana. Wengi wetu, baadhi yetu tunabadilisha hata simu, namba ya simu kwa sababu tunasumbuliwa sana na suppliers. Na shule kadhaa zimepelekwa kotini pia. Arutani aya matetetie thirikari makiuga ikoretwo ikirekereria kĩgĩna gĩtarĩ kĩiganu kũrĩ mathukuru. Ndeto ĩrĩa ĩtigĩte mathukuru maingĩ marĩ na mũrigo wa mathirĩ kũrĩ arĩa mamendagĩria indo cia kĩmũthingi ta irio. Even last term, what was given to schools was only 15%, and 15% remained. We are calling upon the government to make sure that the areas that have been there, because in every year, Arrears are there. The government is not paying full. Maugĩte kũngĩkinyanĩria thirikari ndĩgũkorwo ĩkĩrekereria kĩgĩna kĩu kũrĩ mathukuru, matigũkorwo na wĩki tiga gũtũma arutwo mĩciĩ-inĩ yao nĩguo kũgĩra mbeca cia mahũthĩro. Ndeto ĩrĩa nĩ kuongerera mũrigo kũrĩ aciari, o rĩrĩ thirikari ĩrĩ na ũhoti wa kũrekereria kĩgĩna kĩu. Kuna bidhaa ambazo tunastahili tununue ili tutumie katika masomo for practical subjects. Hatuwezi tukanunua bila hizo fedha, na baadhi ya suppliers ni wagumu sana kwa sababu shule nyingi ziko na madeni. Principals have nothing to they must adhere to the directive of the government. But now this parent, once the parents hear that kind of a directive, they don't pay a single penny. Maya mokĩte o rĩrĩa aciari matarĩirie moritũ marĩa makoretwo namo, makiuga ona thogora wa gĩthomo nĩ wambatĩrĩte na njĩra nene, na koguo harĩ bata thirikari ĩkorwo ĩkĩrekereria kĩgĩna kĩu kũrĩ mathukuru narua o ta ũrĩa kwahotekeka. Term ni moja but it has only 2 months, that is 9 weeks. Na wakora cukuru no turarĩhio normal school fees ya 3 months. So we urge the government and the school to consider us as parents, and the cost of living sio mzuri vile. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho Joeli. Na tũrĩo gĩthomo-inĩ, nayo thirikari kũhetũkĩra kũrĩ ministry ya gĩthomo nĩ ĩteteire ikinya rĩa gũcerithĩria kĩgĩna kĩrĩa kĩamũrĩirwo mathukuru ma mũingĩ tamu-inĩ ĩno ya gatatũ. Mwandĩki mũkaru Professor Julius Bitok aroiga mambĩte gũthũrima namba ya arutwo othe nĩguo kĩgĩna gĩgĩkinya gũtũmwo mathukuru-inĩ gĩtigakinyĩre mathukuru ma maigĩrĩra. Nake minister wa gĩthomo Migoso Gamba oigĩte meharĩria ma kwamũkĩra arutwo arĩa magakorwo makĩingĩra ngirĩndi ya 10 mwaka ũyũ ũngĩ ũroka wa 2026 marĩ mũtaratara-inĩ. Nĩ Wainaina wa Kamũkwa, mwandĩki witũ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, ũratũhinyĩria ũhoro ũyũ. Akĩaria hĩndĩ ya gũkinyanĩria gĩthomo matũũra-inĩ Elimu Mashinani kaunti-inĩ ya Narok, Minister wa gĩthomo Julius Ogamba augĩte atĩ mĩbango ya kwamũkĩra arutwo a ngirĩndi ya 10 nĩĩrĩkĩtie gũkinyanĩra. Rĩu akiuga ministry na mathukuru matiganĩte marĩ cemba kwamũkĩra arutwo a ngirĩndi ĩyo. Grade 9 students have been able from July this year to start the process of choosing their pathways, and we have 3 pathways. We have the STEM, we have the social sciences, and we have the sports and arts pathways that is based on the competency-based education. 2026, there are Form 4s who will be leaving to transition to university. Yes. So we'll have the infrastructure of the Form 1s who are not there, right, and the Form 4s who will be leaving. So the transition of grade 9 students to grade 10 would be very, very smooth. Ihinda-inĩ rĩu ministry ya gĩthomo yugĩte atĩ ũheani wa mbeca mathukuru-inĩ matiganĩte nĩ ũkinyanĩire o rĩrĩ ĩrathiĩ na mbere na mĩhang'o ya gũthũrima mathukuru matiganĩte. Julius Bitok nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩyo. Indeed, we received the money from National Treasury on Wednesday. Then we started now working on a system of verification. So last week we started the process of verifying. By this coming Friday, all the schools will have verified to confirm that the number of learners in each school, we are really on track to ensure that we have the right number of learners getting this capitation. Ihinda-inĩ rĩu Minister Ogamba nĩeranĩire atĩ wandĩkani wa arimũ no gũthiĩ na mbere nĩgetha kũrũa na ũnyihu wa arimũ mathukuru-inĩ. We promised that we would employ 116,000 teachers. We've so far done 76,000 teachers. We are going to do another 24,000 teachers. That will leave us with a balance of 16,000. It goes to show that the government appreciates the challenge that is there with respect to the shortage of teachers, and we are doing something about it to ensure that that gap is bridged. Mwena-inĩ wa wanyiti itemi hamwe na ataramu sekta-inĩ ya gĩthomo maugĩte nĩ harĩ na bata gũkorwo na ũnyitanĩri na mathukuru ma university nĩgetha kũhotithia gĩthomo kĩa igũrũ. Beatrice Nyangala nĩ mwandĩki mũkaru wa gĩthomo kĩa igũrũ. We are working closely with these universities on 3 pillars: diversifying their funding streams, cutting down costs, and strengthening leadership. With the first years that are just joining university, 68% are actually paying between 20,000 and 5,814. Andũ-inĩ ha mũciĩ gũtũgina ũtana Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Igoti inene rĩa Karau kũrĩa mwena wa Nyandarua nĩ rĩrĩkĩtie gũteanĩria cira ũrĩa ũragũmĩire mbeũ njĩthĩ 19 a rũciaro rwa Gen Z na arĩa marakuruhanagio na mahĩtia ma ũthũkangia wa indo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ. Mũcirithania wa igoti inene Judy Kata Nthuku Araheanire mwerekero ũcio thutha wa mwena wa thitango kwaga ũira wa kũigana kũmakuruhania na cira ũcio, na amwe arĩa maragũmĩirwo nĩ thitango icio nĩ makũmithĩtie mwena wa thitango na honge cia kĩwatho makiuga maratũrĩte mamakuithĩtie mahĩtia matarĩ mao. Simon Ngure nĩ akoretwo akĩrũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Mbeũ njĩthĩ 19 arĩa maikirio ngono magĩkuruhanio na ũthũkangia wa indo cia mũingĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z tarĩki 25 mweri wa gatandatũ mararekereirio thutha wa cira wao gũtĩrio maita maigana ũna nĩguo kũhe mweke mwena wa thitango kũrĩkia ũthuthuria, na ona thutha wa kũheo mweke ũcio makaga gũkinyũkia ikinya o rĩothe. Tũkĩte gũkũ thikũ ta 7 ũguo na tuoka o mũthenya andũ aya metagwo prosecution makauga gũtirĩ matirĩ na ũira wa andũ aya, tũgoka o rĩngĩ matirĩ na ũira makauga tũheire thikũ 14 kamahe thikũ 14. Tũranoga ira tũrauga ithuĩ tũtigũcoka gũka rĩngĩ, nĩguo tũrera igoti rĩhũthĩre watho na rĩrekererie andũ aya nĩ tondũ nĩ kũroneka andũ aya metagwo prosecution kana DCI kana thirikari ĩno ndĩrĩ na ũira ona ũmwe wĩgiĩ andũ aya. Mawakiri arĩa mararũgamagĩrĩra mbeũ njĩthĩ acio magĩtongorio nĩ Nderi Ndĩani maugĩte mwena wa thitango ndũrarĩ na ũira wothe na nĩkĩo igoti rĩteanĩirie cira ũcio. Na kwoguo ithuĩ tũgacokeria igoti ngatho nĩ tondũ igoti nĩrĩonania atĩ rĩna independence nene mũno, gũtirĩ siasa kana mwana siasa ũngĩcukuma igoti rĩage kũhũthĩra watho, na kwoguo mũthĩ ithuĩ tũrakenera tũrĩ na andũ aya tũkeneire atĩ ithuĩ nĩ tũrerahĩra katiba ĩrĩa twahĩtũkirie tondũ gatiba ĩyo nĩyo ya okoa andũ aya 19. Boda boda iria cianyitĩtwo indo icio ciothe igoti rĩkiuga manengerwo, na andũ mangĩaga kũrũmĩrĩra order cia igoti bũrũri ndwathĩkaga. Nĩ ikinya rĩkenereirwo nĩ mbeũ njĩthĩ acio makiuga cira ũcio ũrahandĩtwo na muoroto wa kũmenderia guoya, na oho makehĩta gũthiĩ na mbere kũhũranĩra wagĩrĩru wa mwathanĩre gũkũ bũrũri-inĩ. Ithuĩ twĩ ta mbeũ njĩthĩ tũtigũtiga kwaria, no tũgũthiĩ na mbere na kwaria. Ona matũnyita mauge matũrathe magũrũ kana meke atĩa, bado sisi tutaongea kwa sababu this country belongs to us all and we are so grateful. Ikiwa mnataka kushika watu muwe na ushahidi wa kutosha, kwa sababu mmetupotezea wakati wetu, mmetufanya sisi tukae ni kama mahabusu, ili hali sisi si mahabusu. Wengine tumeitwa terrorist. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Tũthiĩ ũteti-inĩ rĩu, na thirikari ĩno ya gatano ya Kenya Kwanza rĩu nĩyonanĩtie kwambĩrĩria gũcenjia mwerekera ĩkĩhe mũingĩ wa kĩrĩma gũtũ nĩguo kũmenya kĩrĩa gĩtũmĩte marakarĩre thirikari ya mũgathe William Ruto. Mũmbunge wa Laikipia ya irathĩro Mwangi wa Kĩũnjũrĩ nĩwe ũkoretwo agĩtongoria mĩhang'o ĩyo ya kwarĩria mũingĩ matũũra-inĩ na kũmahe mweke wa gũtemania makaya mao. Kĩũnjũrĩ akoretwo agĩtuĩkania matũũra-inĩ ngũrani ma gĩcigo gĩa Gĩkũyũ-inĩ arĩ hamwe na atongoria angĩ a thiriti ya Ruto magĩtarĩria tabarĩra cia thirikari. Ĩndĩ ya thiriti ya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Geoffrey Rigathĩ wa Gachagua hamwe na warĩ seneta wa kũrĩa Kĩrĩnyaga Kamau Mũrango nĩ mateanĩirie cikaro icio ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ kũrĩa Kĩrĩnyaga Johnson Mũrĩithi. Ũmũthĩ ngũmũgeithia nginya high five itanauma gũkũ nĩguo. Mũmbunge wa Laikipia East Mwangi Kĩũnjũri akoretwo arĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ kwendia mĩrandi ya thirikari. Kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ ĩrĩgĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea, na thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ rĩu nĩokĩte maita merĩ. Ndakena nĩ kũmuona atumia akenu tondũ na haha gĩathĩ kĩa ũmũthĩ nĩ atumia, na ũngĩona andũ atumia magomana athuri me minority nĩ kwagĩra. Mũmbunge wa Laikipia East nĩ akoretwo agĩtetera mũtongoria wa bũrũri William Ruto o vamwe na mĩrandi yake na kũũria mũingĩ ũkorwo ũkĩitũrũra nĩgetha gũkorwo gũkĩmenyekana nĩ kũ makorirwo makĩũranwo nake. Arandũma aranjĩra Kĩũnjũrĩ thiĩ wĩre andũ a Kĩrĩnyaga ona ndaga kaũndũ kangĩ ingĩmekĩra mamũkĩre ngatho ciakwa tondũ nĩ mathurire na ngoro ciao kuma thĩinĩ. Nĩ mwamũkĩra ngatho cia president, nĩ mwamũkĩra ngatho ciake, na andũ acio a Kĩrĩnyaga rĩ no ndĩraigua tondũ ndĩ o gũkũ na ndĩna tũcerũ kũrĩ o handũ matarakena nĩ thirikari. Wakinya kũmũria atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ kĩmũrakarĩtie? Kĩu nĩ kĩũria kĩũru, kĩu nĩ kĩũria kĩũru. Naguo mũingĩ ũyũ nĩ ũrakorwo ũkĩitũrũra na njĩra nene na kũmũtarĩria kũrĩa moranĩirwo na mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Kana ruo rũrĩa rwatũma nũgame ĩ inyuĩ atumia ĩ tũithuĩ tũthiaga matanati no ũtaiguĩte ruo mwana akĩũragwo, mwana wĩciarĩire akĩũragwo, rũu nĩ ruo rũmwe rũnene mũno. Twarĩ na mũthamaki watũnyararĩte mũno wetagwo Moi, no ndanaumoragĩte ciana ciao citũ. No Gĩkundi gĩa atongoria mathuurĩtwo nĩ mũingĩ kaunti ya Kirinyaga magĩtongorio nĩ seneta wa kaunti ya Kirinyaga James Kamau Mũrango na arĩa makoragwo makĩnyita mbaru ũrĩa ũrĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩ matanĩirie kwendio kwa mĩrandi ya William Ruto thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ. Public engagement twarĩkirie rĩrĩa kwarĩ na kĩndũ gĩetwo economic forum, tũkĩaria na Kenya Kwanza, tũkĩmera indo iria tũrenda Kirinyaga. Ũguo ndagĩka ĩno maroka public engagement ya andũ ĩ gũtirĩ kĩndũ kĩroka kũhingũrwo. Indo nĩ ciahingũrirwo mĩita ĩrĩa ĩrĩa ĩrĩ nginya ikĩthira iria ciahingũrwo, barabara ciahingũrwo kĩndũ mĩita 3 nginya ikĩambĩrĩria kũreta aibu. Rĩu ĩ nĩ public engagement. Ngwenda kwĩra ona arĩa maratũmwo ona thirikari gũtirĩ mũndũ mũrabenia Kirinyaga, tũtirĩ irimũ, ambai mũtũthondekere kwanja ũrĩmi na thibitarĩ, gũtirĩ wĩra mũrute na ũtĩronekana. Nĩkĩo ũrona batalion iratũra itũrĩte Kirinyaga makĩũrũra makĩarĩria thirikari takuo thirikari ĩno wĩra ĩkĩrutĩte. Ta rĩu barabara iria ciakirwo nĩ Uhuru Kenyatta Kirinyaga rĩ, atanarĩka gũciarĩkĩria nĩ gũciarĩria nĩ iramenyeka. Na andũ nĩ makoretwo makĩbunyĩrĩrĩka mũno, mũndũ angĩciria kũgĩa kana maũndũ mothe me igũrũ nginya pamba. Athuri ona matirakoma rungu nĩ kwenda nĩ kũiguĩra atumia kĩeva. Andũ arĩa aingĩ nĩ arĩa arwaru meciria for now. Ni ta rĩu ona ndĩ gũkũ nĩkĩ ndĩronja ndĩngĩbetwo 200 ngagũre kanyama. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Nĩ ngatho Mũrĩithi. Tũrĩ ũteti-inĩ nake mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Abraham Kithure Kindiki nĩ ahinyĩrĩirie mbeũ njĩthĩ meĩtheme kũmenithanio nĩ ateti na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ. Kindiki aroiga thirikari ĩrĩ na mĩbango ya gũthondeka mĩeke makĩria mawĩra kũrĩ andũ ethĩ, akiuga nĩ mahĩtia kũmatũma mahũthĩre nenda kũruma atongoria ang'ethanĩri a mĩahũ ĩrĩa matarenda. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno arĩ gwake kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Irunduni, Tharaka Nithi, gĩikaro-inĩ na ikundi cia aini na arĩa mathondekaga ndeto kũrĩa nenda-inĩ arĩa maroimĩte mwena wa Embu. You have a bigger stake in the progress of our country. So don't allow those of us who have had our time to spoil the country for you. The country must be peaceful. The country must be stable. We must continually tackle unemployment and lack of opportunity. The country must be peaceful, as I've said. It must be good for business, and the economy must continue expanding for you and your children so that you will find opportunities in life. And most of all, the country must be free from violence, from corruption, and from the things that make our country slide backwards. Ningĩ nĩ orĩtie mbeũ njĩthĩ gũcenjia mĩgendere na makorwo marĩ na rwendo kũrĩ bũrũri. You don't just say there is a problem. And when you are asked what do we do to reduce the number of people who have no jobs, you have no answer. And that is the difference between us and the people competing with us. So if we can push in the next 1 year the number of skilled and semi-skilled young people working in affordable housing markets and hostels to 1 million, then we have another program called Kazi Mtandaoni, where we are building ICT hubs for use by young people in public spaces. You use the ICT hub to go into the internet, not to insult the MCA, not to insult the governor or the president, but you go there to earn a living and look for digital jobs and take care of yourself and your family. Don't waste your time in negativity. Inooro Rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Nja bũrũri gĩthingithia kĩngĩ nĩ kĩwagũmĩire bũrũri wa Afghanistan na gũcũngĩrĩra hahũ ya hathara makĩria kumĩra kũrũmĩrĩra mũtino wa mbere ũrĩa ũrahanĩkire mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru. Gĩthingithia kĩu kĩa ũritũ wa 5.5 kĩraiguĩkire ũtukũ wa kũroka gũkĩa ũmũthĩ, gĩkĩrĩkana nĩ gĩcũngĩrĩire hathara nene ya ũthũkangia na gũtuĩkanga kwa mĩako ya barabara na kũrengeka kwa mĩtambo ya gũtambia hinya wa thitima. Kĩrahanĩkire thikũ ĩmwe tu thutha wa gĩthingithia kĩngĩ kĩa ũritũ wa 6.0 kĩrĩa kĩragũmĩire icigo cia ithũĩro rĩa bũrũri ũcio mena ya irĩma-inĩ na gũcũngĩrĩra ikuũ cia andũ 1411 kũringana na ndari iria irekereirio nĩ thirikari. Kũrerĩkana andũ angĩ makĩria ma 3124 nĩ maragurarire gũkũ nyũmba makĩria ma 5400 igĩthũkangio ciothe kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ thirikari ya Taliban ĩrĩa yathaga bũrũri ũcio wa Afghanistan. Riboti ĩyo tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1. Amũkĩra matemo cikĩrĩkia kwĩhanda thaa 2 rũcinĩ, ihinda rĩtarĩ kũraya tũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro Rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Haiya wa Kimani, rithe nditigire nĩ wathiĩ mũgũnda, ũreka atĩa nyũmba? Ndeka ũguo ĩ, ndauga njũke tu nyue gĩkombe kĩngĩ kĩmwe tu gĩa cai, tondũ icio ingĩ ithatũ ndinaigua ta ndaigania. Hĩ, na nĩguo ũkũnyuĩte nyingĩ? Ndarigwo atĩrĩrĩ, cai ũkĩagĩrĩte mũno karĩ kĩ ũrawĩkĩra thikũ ici? Thikũ ici nĩmenyete thiri, ndĩraruga cai na macani ma Eden Tea. Eden Tea? Ĩni. Aya a Karirana Tea Estate. Nĩwamenya. Kenjĩke ũguo ĩ, kenine gĩkombe gĩkĩ kĩmwe, thiĩ ngarĩme rĩu. Wa Kimani ona ndũgatinde ũkĩmaka, kua na mbirika. Eden Tea nĩ macani ma gĩkĩro kuma Karirana Tea Estate. Macani ma Eden Tea monekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora nĩ mwega. Eden Tea, the finest garden tea. Ũhoro waku wĩ sawa, ndĩramaanisha kĩmũhuko. Nĩ kũmũ ndũkamake, reke ngũcanũre. Ingĩra Google Play Store kana www.zenka.co.ke ũdownload Zenka app, wĩyandĩkithie, ũapply rũni o ũguo tu, arabu rĩ thutha wa ndagĩka nini teren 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 cingĩre thimũ-inĩ yaku. Download app ya Zenka ũmũthĩ wĩikie mbere ngombo cia thogora wa thĩ, mĩtaratara mĩhũthũ ya kũrĩha na ndũrĩ wika. Makĩria ma akenya mirioni 5 nĩ macanũkĩte na Zenka, yani rĩ nĩ mazenka. Limit yao nĩ nginyagia ciringi 200,000. Ĩĩ, ciringi 200,000. Wetereire kĩ? Ingĩra Zenka ũmũthĩ ũrĩhe bills ciaku. Zenka, smart loans for smart people. Ĩramatagwo nĩ Central Bank of Kenya. Angĩkorwo wĩ mũrigitani na nĩ ũkoretwo ũkĩrigita mũrwaru wĩna mũrimũ wa ngoro kana irima ngoro, mũtũme Aga Khan University Hospital tarĩki 6 mweri wa 9 kiriniki-inĩ yao ya Westside Mall Naikuru taũni, arigitwo hatarĩ marĩhi. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria, arĩ thaa 1 na ĩkahĩtũkia ndagĩka 23, namo mathaa kwa Inooro FM tũkĩririkanio nĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Nakuo kũrĩa barabara-inĩ citũ kũrĩa gwĩtagwo Kiambu Road, jamu yambĩrĩirie o harĩa twetagwo DCI gũka ũguo Muthaiga kandũ gegwĩtwo Pangani, hau nĩho ĩthiĩte ũguo. Murang'a Road ti njũru mũno ona gũtuĩka ngari nĩ nyingĩ na nĩ irathiĩ. Harĩa twĩtaga Kahama kũrĩ na kajamu, na igũrũ nĩkuo kũronekana ũmũthĩ gũtarĩ na jamu nene. Ũngĩenda gũkĩingĩra taũni no ũgerere harĩa Kariakoo ũthiĩ ũguo nginya bus station. Kipande Road ngari ciĩkuo irũgamĩte ceni no nĩ irathiĩ kahora kahora, na kũndũ gũgwĩtwo mwena wa Professor Wangari Maathai Road no ũgerere njĩra ĩyo ti njũru mũno. Mũikari wa kũrĩa gũgwĩtwo Waiyaki Way kuma kũrĩa Westlands, wakinya harĩa hetagwo Kempinski ngari nĩ iraharũka kahora ũguo irorete na University Way roundabout. Mũikari wa Mombasa Road ũkĩte na taũni wakinya harĩa Haile Selassie, hau nĩho ngari ironekana igĩkwama, no maabitha a borithi marerĩkana marĩ on site. Angĩkorwo harĩ handũ ũkwamĩte kana harĩ kaũndũ ũrona nakũu barabara-inĩ, tũmenyithie kũhĩtũkĩra 22989. Jeremiah Kimani JK atũmenyithie cia mathako rũcinĩ rwa ũmũthĩ thaa 1 na ndagĩka 24. Nĩ tuba wa mathako. Na mwende mwĩhoko wakwa atĩ mũthenya waku nĩ wambĩrĩrie wega ũtarĩ na kaũru, na rĩu nĩ ihinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũguthũke wantu moja o nginya kũrĩ iharo-inĩ citũ tuona na ciana cia atumia iria igarĩka ũndũ ũmwe na gwĩting'ũria thĩinĩ wa iharo mwanya mwanya. Na karibu timu ya bũrũri wa Gambia mũbira wa magũrũ ĩrĩa yũĩkaine ta tũng'aurũ nĩ kabiarũru ĩranyua ka macani ma kuma itũra rĩa Ndimakanini thutha wa gũkinya bũrũri-inĩ mũthenya wa ira gũthaka na timu ya Harambee Stars ngucanio ya gwetha tigiti wa gũgathaka thĩinĩ wa mbĩtĩka cia World Cup ya mwaka wa 2026 ũrĩa magakimanĩra mũthenya wa gatano kĩharo-inĩ kĩa Moi International Sports Center Kasarani. Nyabara wao etagwo Jordan McNistry ndarabatara kwĩrĩrwo geography ya kĩharo kĩu tondũ arĩ coach wa kĩrabu kĩa Gor Mahia gĩa gũkũ bũrũri-inĩ, na ũndũ ũrĩa ũramwĩkĩra maĩ nda nĩ ũrĩa mashabiki meyumĩrĩtie kugĩrĩria timu ĩno ya Harambee Stars hĩndĩ ya mbĩtĩka iria ciĩrĩga cia CHAN, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ ũgakorwo ũkĩmahahũra mũno makĩria magĩthaka na timu ĩno. It's always nice to come back, but ultimately we're here for business. You know, for me, we can enjoy it afterwards. The aim is to try and collect 3 points. We know that's not going to be easy because we expect there to be a very sort of hostile environment. The Kenyan supporters will come out in their tens of thousands to support the Harambee Stars. We've seen that through the Chan tournament, you know, very well supported games here at Kasarani. Obviously, Kasarani holds lots of good memories for me. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ athaki aingĩ arĩa marathakĩra timu ya Harambee Stars nĩ amwe a athaki arĩa ahũthagĩra hĩndĩ ĩrĩa arĩ kĩrabu-inĩ gĩkĩ kĩa Gor Mahia. It's feeling good to be in Kenya, although I've never been here, but I like the environment and we are here to win the game, although it's going to be a difficult one because they have the home advantage and they are playing in their ground. It's not going to be an easy game though, but we are here to win the game as they also want to win the game. Na tũgĩtigana na icio mbĩtĩka cia mathako matiganĩte mana marĩa makoretwo magĩtwarithio na mbere nĩ thirikari ya kaũntĩ ya Murang'a rungu rwa gabana kana gabana wao ĩtagwo Irũngũ Kang'ata nĩ manatirihirwo mũthia-inĩ wa wiki kiumia kĩu kĩrathirire kũrĩa ahotani manatugirwo na iheo itiganĩte iria nĩ hamwe na mbeca baribari. Na tũrĩa mwandĩki witũ Victor Kinuthia aratũtarĩria thirikari ya kaũntĩ ĩno ĩranĩire gũthiĩ na mbere na kũnyitĩra iheo ũndũ ũmwe na taranda cia mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Mbĩtĩka ici cia Murang'a Gen Z na iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere iratirihirwo wikendi ĩyo ĩrathirire. Harĩ mũbira wa magũrũ wa anake, timu ya sub county ya Kĩharũ nĩyo ĩratugirwo njorua thutha wa kũhota timu ya sub county ya Mathioya na mbaũ 3-0. Mwena wa airĩtu timu ya sub county ya Kandara nĩyo ĩrarirũkirie bendera ya ũhotani thutha wa kwanũra timu ya Maragwa na mbaũ 2-0. Kuma muthako muritu although ni twahota ku manage gucinda mbaũ 3 na ni twakena tondu ngirora ni kindu kiega kiria kira motivate imwana cia itura riri kuhusika na mathako na guka kiharo. County competition tũrarepresentaga Mathioya constituency na nĩ tũkenete mũno kuma kĩambĩrĩria nginya haha tũkinyĩte. Tũrendaga kuoya gĩkombe no twatuĩka wa kerĩ, no nĩ tũrera Ngai nĩ wega. Thirikari ya kaũntĩ ya Murang'a rungu rwa gavana Irũngũ Kang'ata nĩyo ĩkoretwo ĩgĩtabania mbĩtĩka ici hamwe na mathako mangĩ ta ũrĩa CC wa mathako no Agacuca aratarĩria. Mĩthako ĩno yambĩrĩirie ward ciothe, andũ a mahenya arĩa mateng'eraga 100 meters, andũ a mahenya arĩa mateng'eraga 1500 meters, andũ arĩa madancaga, andũ arĩa mainaga, ũmũthĩ nĩguo tũgũkorwo tũkĩmatuga. Na namba ĩmwe wa mĩbira ya magũrũ airĩtu na anake akũheo o mũndũ 500,000, namba 2 250,000, namba 3 100,000. Ona andũ a volleyball no magũtugwo, andũ a mahenya na andũ a nyĩmbo na andũ a dancing othe nĩ makũheo iheo. Kochi wa timu ya KCB ya mũbira wa magũrũ Robert Matano nĩ agathĩrĩirie mbĩtĩka ici akiuga nĩ marĩkĩtie kuona athaki arĩa mangĩgucio kuma gũkũ mathiĩ magathake ligi-inĩ nene ya FKF. Tumeona talent wachezaji kadhaa ambao tutawalika karibuni tuweze kufanya kazi na wao tuone mahali watafikia. Twina potential, twina andu mangihota gutwara county ino level ĩngĩ in terms of sports. Koguo ndĩreciria tũngĩrorwo wega kuma harĩa grassroots, kuma harĩa twana tũrĩ tũnini kwambambatĩra ũguo nginya haha nĩ tũkũhota kũruta talent imwe nyingĩ mũno. Ahotani maraheagwo iheo na mbeca baribari, thirikari ya kaũntĩ ĩkĩranĩra gũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra iheo cia andũ ethĩ. Metha-inĩ ya tuba wa mathako kuma rũgongo rwa kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Na maũndũ haru-inĩ ndĩ mamba moto sana njĩtagwo thabarĩ mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Inooro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Inooro. Gĩkũyũ ngoina ndĩ mũrume tondũ ndĩruma Ngai ũcio arĩ ithe wa rũrĩrĩ rwa nyũmba ĩno ya mũmbi rũrũ rĩmwe thĩgĩkinya gũtarĩ na mũiyũro mbura ĩkaringa rune rũthererio na irĩmĩ thirimo kaĩ mũndũ magakĩrĩma-inĩ ngathaitha mwene Nyaga ngĩcoka ngakora nyũmba itũ ĩkĩya mĩhianano kaĩ thakame ĩrĩa mwaitirwo wũi ĩtarĩ ruo na yarĩ ya gũitagĩrĩria ĩwĩ yathindũka na thiĩ. Ngai Baba, Ngai Baba. Emethio na rũkomo kĩmenyemenye tene mũrigo akĩrwo tigwo hau wĩ mweri wa itio nginya gĩthari gĩaingĩrĩrio nja akarĩo nĩ ititũraio hau mũndũ mũgaĩ wũi ndaiguago kwao kaĩ mũndũ magakĩrĩma-inĩ ngathaitha mwene nyaga ngĩcoka ngakora nyũmba itũ ĩkĩoya mĩhianano kaĩ thakame ĩrĩa mwaitirwo wũi ĩtarĩ ruo na yarĩ ya gũitagĩrĩria ĩwĩ yathindũka na thiĩ. Meno mwarika kwĩta gĩko-inĩ wa tene ĩyo yatwaragwo kĩrugo-inĩ gataragwo nĩ athuri ũgwati ũngĩkoneka rikia gĩkũyũ tũgĩtagwo ĩyo nĩyo yarangagĩra airĩtu tũna mahiũ kaĩ mũndũ magakĩrĩma-inĩ ngathaitha mwene nyaga ngĩcoka ngakora nyũmba itũ ĩkĩoya mĩhianano kaĩ thakame ĩrĩa mwaitirwo wũi ĩtarĩ ruo na yarĩ ya gũitagĩrĩria ĩwĩ yathindũka na thiĩ. Niĩ nĩngũigua ngĩrurumũkwo nĩ ciugo cirĩ ruo njogo ĩno mũiga nĩ ngũrũ rĩu tũthĩnjĩrwo tũrĩe twethe kanini gataũnio na gatoĩ gũkinya ona mũthweri nĩoĩ ya taũni ndĩngĩkũga gĩcagi kaĩ mũndũ magakĩrĩma-inĩ ngathaitha mwene nyaga ngĩcoka ngakora nyũmba itũ ĩkĩoya mĩhianano kaĩ thakame ĩrĩa mwaitirwo wũi ĩtarĩ ruo na yarĩ ya gũitagĩrĩria ĩwĩ yathindũka na thiĩ. Ciana cianyu itarĩ ruo ng'ombe cianyu na mbũri moragĩirwo nĩ gacogoma ĩrũgũrũ rũirũ ngingo ng'ondo citũ twathithinĩire bũrũri twaingatirwo na mwaka ĩra thũ yaigĩte tũkome ta mbaca kaĩ mũndũ magakĩrĩma-inĩ ngathaitha mwene nyaga ngĩcoka ngakora nyũmba itũ ĩkĩoya mĩhianano kaĩ thakame ĩrĩa mwaitirwo wũi ĩtarĩ ruo na yarĩ ya gũitagĩrĩria ĩwĩ yathindũka na thiĩ. Murang'a nĩ Cokio Kaũa Kĩambu oro na Nyĩrĩ Mĩrĩ Nyandarua gũcokia Ndĩri Kambarĩ ĩyo maĩ nayo gemenekerwo nake na makirĩrwo itugĩ mwaga kũnjigua mũkaigua itikĩ mũrĩa mĩthirimo kaĩ mũndũ magakĩrĩma-inĩ ngathaitha mwene nyaga ngĩcoka ngakora nyũmba itũ ĩkĩoya mĩhianano kaĩ thakame ĩrĩa mwaitirwo wũi ĩtarĩ ruo na yarĩ ya gũitagĩrĩria ĩwĩ yathindũka na thiĩ. Kĩmera gĩkĩ tũrarora athuri matigĩrwo na nĩ ngwegethira megae matua nĩ mĩgaĩre thiri ya thingira nĩ hitho ndĩkonio tũkũnia iĩ citekindĩrwo wĩra irangĩra tonga witũ kaĩ mũndũ magakĩrĩma-inĩ ngathaitha mwene nyaga ngĩcoka ngakora nyũmba itũ ĩkĩoya mĩhianano kaĩ thakame ĩrĩa mwaitirwo wũi ĩtarĩ ruo na yarĩ ya gũitagĩrĩria ĩwĩ yathindũka na thiĩ. Gatukerĩ gakũhĩtũka Kamoita wa gatiba kaĩndĩ gatigĩtie anini Gĩkũyũ kũmerũka mwaga gwetherera tũthaku Mwarami nyũmba nene mũkamira inyuĩ na kĩgokora Ndemethiĩ ndĩmwĩrage kaĩ mũndũ magakĩrĩma-inĩ Ngathaitha mwene nyaga ngĩcoka ngakora nyũmba itũ ĩkĩoya mĩhianano kaĩ thakame rĩa maitirwo Mũiye ta rĩu ona yarĩ ya gwĩtagĩrĩria. Tũmwĩtaga John DeMathio, rwĩmbo rwĩtagwo Thakame Yaitirwo. Nĩ rwĩmbo rwa rũcinĩ rwa mũthĩ, nĩ rwĩmbo ũngĩrũthikĩrĩria wega ũcoke ũrikĩrie nĩ ũkũigua harĩ ũndũ rũragwetagweta oro ũguo. Na tũgĩgũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ we mũthikĩrĩria wa Inooro FM. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Wednesday, tũgũkorwo tũkĩaria ciĩgiĩ bũrũri witũ gũkorwo ũthiĩte na mbere na gũkũra kũringana na ũrĩa tũrerwo. Kũringana na ũhoro wa GDP nĩ tũraigua ũkũrũ ũcio. Mũkenya we nĩ araigua ruo rĩrĩa tũraria ũhoro wa ũkũrũ wa bũrũri, rĩrĩa kũratuĩka atĩ ndangĩhota kũigĩrĩra thani ĩmwe harĩ mũthenya rĩ, agatuĩka ndanakĩrĩa rũcinĩ kana hwainĩ nĩ nĩ ekũhota kũrĩa ranji. Ũrĩa tugaga atĩ bamĩrĩ yake nĩ ĩkũhota kũrĩa irio imwe kana maita merĩ mũthenya. Ũhoro wa mũkenya kũigua ena kĩng'otore mũhuko, mũkenya mwana wake arorete kwaingatwo thukuru tondũ ndarĩ arahota kũrĩha bithi, mũkenya karia karĩa arakamaga akarĩhwo ciringi 45 50 rĩu nĩ kagwĩte. Ũhoro wa twaru twakendia ndaraigua ũrĩa tũrateithĩka. Mwandĩkwo nake no gũkaya arakaya nĩ tondũ mbeca iria ararengwo ararigwo rĩu ndarengwo ici ciothe ngũcoka andore nakũ. Mau nĩmo maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩaria, ũhoro wa ũkũru wa economy, ũhoro wa magoti na bũrũri witũ werekeire kũ rĩrĩa gwatuĩka atĩ mbeca iria ciothe tũratuĩka nĩ tũrarogota nĩ iraingĩra mũhuko wa Nyokabi wa Wanjirũ na wa Kuria, hĩndĩ ĩrĩa akenya mirioni 50 maratuĩka nĩ kũrarĩra marararĩra. Nĩ tũkwĩrwo nĩ Dr. Stephen Gachie na Winnie Kimotho, nĩ ma andũ arĩa twĩtaga economists, nĩ megũkorwo magĩtwĩra. Ndĩrenda twambe tũnyue cai ndagĩka oro ĩmwe tu, tũrĩcoka tũthiĩ kũrĩa kwa Galana Energies. Na Galana Energies nĩ kuga atĩrĩ Nyokabi, ũthiĩ ũtwarithie na mbere mũtũrĩre waku, keep moving. Harĩ kaũndũ karĩa gatũmaga ũkĩre rũcinĩ, harĩ kaũndũ karĩa gatũmaga ũroke rũcinĩ wĩra, karĩa gatũmaga ũthiĩ thibitarĩ kana sorry ũthiĩ thukuru kana ũthiĩ kũrĩa kũngĩ ũkoragwo ũgĩthiĩ. Ta rĩu ndagĩtarĩ rĩ, nĩ arokaga thibitarĩ o mũthenya o mũthenya nĩ tondũ wa kwenda gũkorwo akĩhonokia muoyo kana mĩoyo ya andũ. Kũrĩ mũndũ wĩtagwo mũmemerekia, nĩ arokaga o rũcinĩ o rũcinĩ kũheana ũhoro. Mũndũ wa bodaboda nĩ aumagĩria andũ o rũcinĩ o rũcinĩ. Mũndũ wa ngari, he kaũndũ kau gatũmaga ũkĩre rũcinĩ o mũthenya o mũthenya. Kũrĩa kwa Galana Energies nĩ tũgũkũririkania atĩ rĩu kambuni ĩno marĩ kuo mĩaka 25 na mekuo mĩaka 25 nĩ makoragwo matongoretie harĩ kũrehe indo gũkũ Kenya na gũcitwara nja wa Kenya. Nĩo makoragwo mahetwo kandarathi ya kũrehe maguta ma diesel G2G, na nĩ marehaga lubricants kuma kũrĩa kana makarehe lubricants cia ngari ciothe, kane nduthi, kane ngari nini, kane ngari nene. Na ũririkane atĩ Galana Energies nĩ kambuni ya gũkũ gwitũ Kenya. Ũngĩenda kũmenya ũrĩa gũikaire, mekuo mĩaka 25, nĩ brand ya gũkũ gwitũ Kenya, nĩ ĩtũmaga waingĩra kuo gwĩkĩra maguta mũthikĩrĩria ũgaikara wega. Galana Energies nĩ marakũririkania we o harĩa ũkoragwo ũkĩroka o rũcinĩ ũroke ho na ũthiĩ na mbere na kũruta wĩra waku ũrĩa kwagĩrĩire. Reke tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũkanyue cai wa Eden Tea. Ithuĩ tũrenda kũingĩra tũnyue cai wa Eden Tea kuma Karirana Estates Limited. Ta imagine cai ũtuĩtwo Kenya, ũkũrĩirio Kenya, ũgatuo nĩ mũkenya, ũgathĩrwo Kenya nĩ mũkenya, ũgacoka ũkaingĩra thoko ya Kenya, ũkanyuo nĩ mũkenya rũcinĩ akĩroka wĩra thaa 4 thaa 10. Tea is for every time, na tea nĩ Eden Tea kuma Karirana Estates. Ta imagine cai mũcamo mwega, aroma na rangi mũnyitu, ũbataraga o tũmacani tũnini ũgekĩra cai-inĩ waku na nĩgetha ũgatuĩka we nĩ wagĩa na cai mwega. Nĩ makoragwo makĩrĩ na ũteithio thĩinĩ wa mwĩrĩ na magatuĩka atĩ ona nĩ kũrĩ ma mĩthemba ĩtiganĩte. Nĩ mathondekaga tea bags, magathondeka tangawizi tea, ĩno ndĩrakwĩrire nĩyo my best of the best, na nĩ kũrĩ na green tea na nĩ marĩ na purple tea. Yũkaga na package thaka na supermarket nĩ ũkũmĩona ona nduka icio ciaku ina kwanyu. Ta imagine cai ũcio ũranyua mũcamo wake wake pure niceness nĩ ũra imagine na ĩkoragwo ĩna aroma ya kũgucĩrĩria na nĩkĩo tũrakwĩra wathiĩ nduka ndũkae kwaga kũinũka na mbagiti yaku ya Aiden Tea kuma Karirana Estates Limited tũkwĩraga the finest garden tea. Hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria, nĩ twagũcokerera oro rĩngĩ atĩ rĩu we ũngĩenda maũndũ maku makorwo marĩ mega, Galana Energies nĩ makoretwo magĩkũhe mweke ũcio. Wĩ mwene nduthi nduthi, wĩ mwene ngari, nĩ ũkoragwo ũkĩruta wĩra wa transport, no wende gũkorwo ũkĩhonokia mbeca, no wende gũkorwo ũgĩkĩrĩrwo maguta mega, no wende gũkorwo ũgĩkĩrwo service na lubricants cia gĩkĩro kĩa igũrũ, Galana Energies nĩ makũrũmbũĩtie na njĩra njega. Nĩkĩo tũrakũririkania atĩ kambuni ĩno nĩ ĩrakũngũĩra mĩaka 25 kuma rĩrĩa yathondekirwo. Kambuni ĩno nĩ ya gũkũ gwitũ Kenya, kana nĩ Kenyan brand. To ũguo tu, nĩ marakũririkania o hau ũrokaga wĩra-inĩ waku wa nduthi, wĩra-inĩ waku wa transport, kana wĩ transport-inĩ ya marori, kana ya mbathi, kana ya matatũ, o harĩa ũkoragwo ũkĩrora ta rĩu harĩa Kiambu Road, harĩa hetagwo Runda Mall, mena Galana Energies, harĩa hetagwo Thĩndĩgua hena Galana Energies. Wetereire kĩi? Keep moving. Ukwenda diesel, ukwenda petrol, ukwenda gas, ukwenda lubricants, waingĩra Galana Energies nĩ ũkũrũmbũiyo na njĩra njega. Na nĩ ndakwĩra mawega ma Galana Energies, nĩo marehaga maguta gũkũ Kenya na magasupply mabũrũri mangĩ ta DR Congo na Rwanda na kũrĩa kũngĩ. Na to ũguo tu, nĩo mahetwo kandarathi marĩ kambuni kĩũmbe na marakorwo magĩtra kana marakorwo makĩrehe maguta ma dithũrũ, nĩo metagwo Soul G2G in the country, nĩo marehaga diesel mũthikĩrĩria, na nĩ makoragwo manyitanĩire na kana nĩ makoragwo manyitanĩire na ahũri a biacara gũkũ gwitũ Kenya. Ũngĩenda gas nĩ ũrareherwo, na to ũguo tu, tarĩu nĩ marekĩra gas mathukuru-inĩ, ma apartment-inĩ. Ũngĩenda motorcycle kana nduthi nduthi yaku ĩkorwo ĩikaire wega, thiĩ kũrĩa kwa Galana Energies na hatirĩ ũndũ tanganja, maũndũ maku nĩ maikarĩte wega. Reke twambe tũikĩrie hanini mũthikĩrĩria, tũigue ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Nĩ ngwĩraga maita maingĩ, mũndũ wothe wĩ mbĩrĩra-inĩ, mũndũ wothe wĩ ICU, HD, ona kana wodi ya thibitarĩ, ona kana wĩ mũciĩ akĩigua ruo, korwo morie atĩrĩrĩ, ũneane ũtonga waku wothe tũcenjanie nĩgetha ũkorwo ũgĩcokerio ũgima mwega waku wa mwĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩrega, othe mangiuga ĩĩ. Gũkĩrĩ ũguo, niĩ nawe twĩ muoyo, twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ, tukamenyaga ũcio nĩ ũtonga ũrĩa tugaga priceless, ũtangĩrĩhĩka thogora. Tũkũrora pain management, kana kũmenyerera kana kũramata ruo, na tũgũtongorio nĩ Dr. Dennis kuma Kiambu Medical Center. Ingĩenda kuoya kanya gaka njokerie Wambui wa Mũturi ngatho nĩ kũnyita ũgeni gũkũ kwa Inooro FM, na ngeithie mũthikĩrĩria witũ harĩa hothe angĩkorwo arĩ, ndĩmwĩre karibu sana tũkorwo na discussion itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ tũrarĩrĩria kĩndũ gĩtagwo pain management, kana ũrĩa tũthondekaga mĩrimũ ya ruo. Na ruo, ngingĩenda kwĩra mũthikĩrĩria witũ, ruo kĩndũ kĩa mbere ti mũrimũ, nĩ ndariri ya kuonia he handũ hena thĩna. Koguo rĩrĩa ona waigua ruo, nĩ gũkwĩra he handũ harwaru, na ĩyo nĩ ndariri. Ũbatairwo gũkorwo ũkĩnyua ndawa cia ruo, kana iria twĩtaga painkiller, at least dose ĩmwe. Ũngĩkora nĩ ũrabatara kũmeria ndawa ya painkiller maita ta merĩ kana maita matatũ, ũguo nĩ gũkwĩra he mũrimũ ũbatairwo gũkorwo ũgĩthiĩ thibitarĩ kũrorwo, ndũgakorwo ũkĩhũthĩra ndawa ĩyo kahinda karaya, nĩ amu nĩ gũkorwo tũngĩthiĩ na mbere na kũhũthĩra ndawa icio cia painkiller na njĩra ĩtagĩrĩire, kũrĩ maũndũ ingĩũka itũrehere mwĩrĩ-inĩ, maũndũ ta side effects. Mamwe macio, ndawa ciĩho ta iria twĩtaga NSAIDs, kana iria non steroidal anti-inflammatory drugs, nĩ ikoragwo na thĩna ũmwe wa kũrehe maũndũ ta ma gastritis. Andũ aitũ makanjia kuga nĩ maragĩa thĩna wa kũimba nda, ũhoro wa kũrũngũrĩrwo, kana ona kũremwo nĩ kũrĩa irio wega, makaigua appetite yao ĩgĩthiĩ thĩ. Na kũrĩ ndawa ingĩ irĩ oho, o wameria ndawa rĩrĩa ingĩra mwĩrĩ-inĩ, yumaga either na higo kana yumaga through the kidney. Higo nĩcio ciĩtagwo kidney na ini. Nĩ twendaga kũ advocate ndawa ndĩkanyuo hatarĩ na gĩtũmi, na mũndũ akanyua dose ĩrĩa yagĩrĩire, na andũ aitũ matigakorwo na kamũtugo kau ga kũgũra ndawa, tondũ ona tukiuga andũ manyue ndawa painkiller, painkiller icio he kĩrĩa ithondekaga. O mũrimũ wakora he painkiller iria irutaga wĩra wega rĩrĩa irathondeka mũrimũ ta wa rĩngĩ kũrĩo nĩ mũtwe, kũrĩ iria ciũkaga wega na mĩrimũ ya nda, na kũrĩ iria ciũkaga wega na mĩrimũ ya marũngo. Rĩu ũngĩthiĩ ũkore rĩngĩ wĩna thĩna ũrarĩo rĩngĩ nĩ marũngo, ũnyue painkiller kana ndawa iria cia ruo iria ithondekaga mĩrimũ ya marũngo ya nda, na wanyua ya marũngo itingĩũka wega. Kana ũkorwo rĩngĩ wĩna thĩna ta ũrĩa wa nda, ũthiĩ ũnyue kĩndũ ta ndawa iria tũrauga NSAIDs, handũ ha gũthondeka ruo rũrĩa rwa nda, yũkaga rũgatuĩka severe, ĩkarũtua, rũkaumũkania, rĩu ruo kagĩa rũingĩ mũno. Ũgakora handũ wa kũ improve rĩ, nĩ kũrwara warwara makĩria. Koguo ingĩenda kũ encourage andũ meherere hau mũno ha self medication, na ona rĩrĩa mathiĩ mathiĩ thibitarĩ kana wathiĩ kũgũra painkiller rĩ, ũgathiĩ ũkorĩrĩria nĩ ndawa mũthemba ũrĩkũ, kana ũkaerethera ũrĩa ũrendia ndawa rĩ, kana ũrĩa ũrakũhe ndawa, ũkamwĩra nĩ ruo rwa mũthemba ũrĩkũ rwĩna ruo, nĩguo ona akahota kũmenya nĩ painkiller ĩrĩkũ ĩrĩa angĩkũhe na nĩ ĩrĩkũ ĩkwagĩrĩire. Asanteni sana. Nĩ waigua ũhoro na nĩ twaigua kaũndũ ndanyita. Ndũkanyue ndawa ya ruo makĩria ma maita merĩ matatũ. Rĩa kana ĩtĩkĩra gwĩtwara thibitarĩ nĩgetha ũmenyeke kana ndariri ĩno ruo rũrakwĩra no ĩkorwo ĩ mũrimũ, nĩgetha ndũgakũgie matukũ-inĩ ma thutha. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi, ũgĩe na mahinda mega. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Wandaro. Oi, ndirakirire ndirarora mĩaka ĩrĩa tũrĩ na ndiratara ũnini wakwa ũrĩa tũkĩrĩte, tondũ twakĩringa na mũtumia mĩaka 40. Anga mũndũrũme nĩ abatarĩte nĩ mũka ũkũrũ-inĩ gũkĩra ũnini-inĩ. You are talking. Yeah. Mũndũrũme, kiugo mũndũrũme nĩ arabatario nĩ mũka ũkũrũ-inĩ gũkĩra ũrĩa aramũbatara ũnini-inĩ. Tondũ ũnini-inĩ rĩ, nĩ wamũtigaga ika maingĩ. Haya. Ũgathiĩ kũmatha. Na gũthũkũmĩra kũnene. Gũthũkũmĩra kũnene. Wĩinũkage weekend na mũico wa mweri. No rĩu ũkũrũ-inĩ rĩ, yes, ũrabatara mũkorwo nake hau nĩ ũndũ wa nengereria. Hũrĩra. Ona rĩrĩ, ndumĩra, ona kũrutwo ihoru, na kwanja kũu mũno, kũrutwo ihoru mũno, kũrutwo ihoru mũno mũno mũno. No rĩrĩ, Wandaro, yes, reke ngutunye rũa. Ũkũrũ-inĩ wanyu rĩ, nĩ ũradipendi mũno ũrĩa wamũigĩte ũnini-inĩ wanyu. Nĩguo. Ĩni, hau ndũkũrorete, Wandaro, hau ndũkũrorete. Ũrĩa waigĩte mũtumia waku ũnini-inĩ rĩ, nĩ ũramata mũno ũrĩa agakũiga ũkũrũ-inĩ. Nĩ tondũ rĩu rĩ, ũngĩkorwo ndwamũigĩte wega nĩ ndwamenya we na hinya rĩ, ũndũ tũkagia atumia nini gũtũkĩra. Ũguo nĩ ũgũthirwo nĩ hinya rĩ onaguo. Ũguo nĩ arĩhotaga gũgũtungatĩra. No ndiũĩ kana nĩ ũmenyaga tũmahikagia nini nĩkĩ? Nĩgetha makũra rĩ, tũgakorwo tũrĩte maitho. Ndũkamuone ũrĩa kahana akũra. Hĩndĩ mũndũ ndũrĩ mũtoi. Ndũngiuga ũguo. Aya! Mũndũrũme aikagia mũtumia mũnini. Nĩgetha mũtumia ũrĩa agata thura rĩ, na agũthwo nĩ ithaa rĩ, nawe ũkorwo wora maitho. Haiya, haiya, haiya. He mũthuri mũrata wakwa etagwo Jona ĩ. Etagwo Jona Njenga, kana ithe wa Gĩthũngũri. Akoragwo harĩa ngeca ya Njoro. Nĩ ũmwe wa andũ arĩa matũthikagĩrĩria mũno. Na tondũ mũtumia wake nĩ nyonaga te mũnini kũmũkĩra rĩ, nĩ ndamenya ũndũ ũngĩ. Rĩu ndũĩ ciana ciao nĩ ciagimarire ciothe ikiumaga. Nĩ ciothe igathiĩ ikamũtiga Rĩu maikaraga kũu mũciĩ marĩ erĩ na andũ a wĩra. Marĩ erĩ. Rĩu ũngĩmakora makĩrĩa story. Wahota gwĩciria nĩ brother na Marĩaga story gũgakĩa. Meranaga ĩ nĩ twakoma. Na nĩ cia mau mau. Marĩtie cia mau mau. Makaria cia Yesu. Gũgakĩa. Ũrathimwo nĩ Ngai. Nĩ ndakena wathiomo. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Haya, rĩu nĩ thaa 1 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 49. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Tũtware kwa identi njoke njuke ndore maũndũ marĩa me mwena ũyũ wa Inoro. Identi wauga mũndũ aranyua rũcinĩ thaa 4, thaa 10 na thaa cigana. Anytime is tea time. Kenya nĩ twendete cai na nĩ tũĩ mũcamo wa cai. Cai nĩ mwega na cai ũrĩa wĩ mũcamo mwega ũthondeketwo na macani makũrĩtio Kenya, magakũrio nĩ mũkenya, magatuo nĩ mũkenya, kĩganda gĩa Kenya, magathĩo na magapakĩnjwo nĩ ũndũ wa wega wa mũkenya. Mũkenya nĩ mwendi cai na nĩ tũnyuaga cai mũno. Na nĩkĩo tũrakwĩra ũhoro wa Eden Aiden Tea kuma Karirana Tea Estates Limited. Gũkũ tũrakwĩra ũhoro wa cai ũrĩa mũthure mũrore mũkinyanĩrie ikĩro grade ya mbere, ũgatuĩka atĩ we rĩrĩa waingĩra gwaku riko wahagĩra tũmaĩ karia gaku kerĩndĩ tũmacani twĩ tayari, ũgacoka ũkareka cai waku ũtherũke wega na tũmacani ũtukane wega, na tũtirekĩra macani maingĩ ona hanini, aca, no tũnini sababu inashika haraka. Ĩno nĩ Aiden Tea kuma Karirana Estate, nawe nĩ ũkũigua ũhoro wa mũcamo, tũrauga pureness, ĩgakorwo ĩna aroma, ĩkagucĩrĩria na rangi ĩkanyita, tunasema inashika haraka. Aiden Tea nĩ ĩroneka na nĩ ĩroka na tea bags, tangawizi tea, green tea na purple tea. Rĩu rũcinĩ ũragũtha gĩkombe gĩaku gĩa cai, ũranyua cai waku, ĩ wakua cai wa obici ũrakua cai ũrĩkũ, ĩ mwathiĩ mũkawa nĩ ugaga ũrenda cai wa macani ma Aiden Tea kuma Karirana Estate. Tũkwĩraga nĩ Aiden Tea, the finest garden tea. Hatirĩ ũndũ ũngĩ macani to macani, macani nĩ ma Eden Tea, inashika haraka. Eheria kĩgio na mĩnoga ya gũtinda ũkuĩte mĩrigo mĩingĩ na mĩritũ ũkiuma gwĩka shopping, mũrũmanĩrĩre na mũtumia oro ũndũ ũmwe na ciana. Maũndũ nĩ maingĩhire mũno na nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe ũragũteithia, nĩ kũrĩ app ĩmwe ĩragũteithia ĩtagwo citizenduka.com. No ũmĩ download kũrĩa gwa Viusasa kana ũcagũre Citizen Duka ũtekũrĩhio oro na ndururu. Cagũra kĩrĩa ũgũbatara na ũreherwo gũtarĩ marĩhi mũthikĩrĩria, no rĩu wĩ matũũra-inĩ ma Nairobi ũkũrĩhio o ciringi 200. Nakuo sekta ya ũkui nĩ tũhũthĩtie maũndũ mũthikĩrĩria tũkĩgerera Wigo. Tũgĩkũrehera Wigo ĩno ĩkoragwo ĩrĩ njĩra njega thũrime na njĩhokeku na ĩna matereba mena ũigĩrĩrĩki. Ũngĩkuo nĩ Wigo nĩ ũraheo kĩndũ gĩtagwo cashback. Download Wigo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme Wigo kũrĩ 20425, onawe ũkuo na ũrĩa tugaga nĩ gũkuo no camba. Wigo, let's go. Maũndũ matigakũgũmĩre mũthikĩrĩria atĩ wĩikare oro hau ũrĩ, mwana waku arware, ũremwo nĩ kũrĩha nyũmba, ũnyitwo nĩ gathabarĩ ka hi na hi ka emergency. Angĩkorwo we wĩ mwandĩke nĩ thirikari, rĩu tega gũtũ gwaku wega, amu tũrenda gũgũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro rĩaku rĩa hi na hi kũgerera MyMobi. MyMobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi thimũ-inĩ yaku ya guoko narua na mĩtũkĩ. Gũtirĩ maratathi, referrals, payslip ũrabatara atĩ nĩgetha ũheo ngombo. Kĩrĩa ũgũbatara nĩ thimũ yaku ya guoko. Ũkũheo ngombo ya hi na hi nginya ciringi 20,000 iria ikũrengwo mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system ndũgathĩnĩke rĩngĩ, wetereire o rĩrĩa mweri ũgathira. Bata nĩ ũkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari. MyMobi inakusort kwĩyandĩkithia nĩguo ũheo ngombo ya hi na hi. MyMobi Civil Servant Emergency Loan ũrabatara kũhihinya *531 hash no kwĩyandĩkithia na rungu rwa ndagĩka ĩmwe tu. Ũgwĩtio rĩtwa rĩaku, payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya kĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri. No wĩyandĩkithie ihinda oro rĩothe ũtukũ, weekend na mĩthenya ya thigũkũ. Mbeca ikĩingĩra thimũ-inĩ yaku, marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie, irarengwo kuma mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. MyMobi, amũkĩra mbeca cia naihenya, hihinya *531 hash. MyMobi, quick cash bila drama, uko sorted. Hihinya *531 hash o rĩu tũhote gũkorwo tũgĩgũbanga. Nyokabi harĩ kabica ndĩramũtũmĩire harĩa ngurubu-inĩ ya Hagari. Wĩra, ehe. Ka? Ga kũndũ gũgwĩtwo Kĩhara Dispensary. Mũthuri na mũtumia magokĩra ũtukũ gatagatĩ, magathiĩ, mũtumia agathiĩ gũtwarwo anyitĩtwo kana ahĩkĩtwo nĩ ruo rwa mwana. Gũtindĩkwo. Ĩĩ. Ĩĩ. Makinya kũrĩa rĩ, Ĩĩ. magakora nĩ kũhinge thibitarĩ. Kĩhara. Nĩ dispensary. Ĩĩ, ndĩragũtũmĩire kanyamũ kau. Makinya kũu rĩ, matinahota gũkorwo makĩingĩra. Sawa? Rĩu rĩ, ta menya mũthuri ũcio, ĩ mũthuri ũcio aracũngĩrĩirwo gũkorwo nĩwe ũrateithirie mũtumia wake kũheo Kũgĩa kana. mwana. Twĩ hamwe nginya hau? Nĩwe Dispensary Ĩĩ. ĩkoragwo ĩkĩoperate 24 hours kana nĩ Kĩhara mũthenya? Level 4 Ya, ĩhĩ, Hospital. ĩyo ĩyo ta rĩu ta level Kĩhara 4 rĩu ona Level 4 tũtingĩkĩ-discuss. Hospital. Ĩngĩkĩhingwo atĩa kana nĩ ngĩti ĩrahingĩtwo nĩ soldier? Maretana hau, maretana matinateithĩka. Level 4 tũraria ũhoro wa Kĩhara. Kĩhara Level 4 Hospital. Na thengia ya gũkorwo andũ acio nĩ mararĩrire Tũraria makĩenda ũhoro wa ũteithio. gĩkĩro kĩa kĩ? Kĩhara Level 4 Hospital. Ithe ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nginya ĩkĩ-admit arwaru. Rĩu rĩ, mũtumia ũcio araheirwo ka araherirwo kana hau mena muthuri wake ũrĩa ũtwarithagia boda boda maracoka marahaica nduthi yao marainuka na ruo na gĩko kĩa mũtumia ũyũ gĩa kũgĩa mwana ka video kau ndĩragĩgatũmire gaka nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ ndĩrageria rĩu kũgwĩkĩrĩra mbica Ĩĩ. mũndũ wĩ hau yes atĩ ũrĩa mũtumia agĩa mwana akamba kũrorwo arũmbũiyo athambio ona mwana kũrengwo na kwamba kũrorwo nginya kana nĩ akinyanĩria ararengirwo na kanyũi hau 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 Kihara level 4 hospital tũraria ũhoro wa ira nĩ Tuesday tũraria ũhoro wa Sunday ũtukũ. Bũrũri ũyũ nĩ mwega ti mwega bũrũri ũyũ by the way wega rĩu biũ Tũtithiĩte angĩkorwo wega. atumia aitũ tũrĩciarithagio nĩ athuri aitũ bararĩ tũtithiĩte wega ta bũrũri Hĩ. gũtirathiĩ wega ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩtongoretio nĩ Eden nĩguo tũraria Duale. ũhoro wa kuga ũhoro wa zero atĩ deaths cia gũciarwo cia mũtumia na mwana wake Mortality. mũtumia agathiĩ kiriniki ihinda rĩothe akegitĩra agacoka agatuĩka hĩndĩ ya kũrũmwo nĩ ruo rwake ndangĩona wa kũmũteithia nĩ tondũ ĩĩ ũguo nĩguo kũrathiĩ marauga kũrahingĩtwo nĩkĩ ĩĩ rĩu hau nĩho itaramenya wega nĩ hau itarĩ ndĩrathererwo wega ndĩrageragia kwaria na gĩkunga na nĩngũmũrũmĩrĩra ũmũthĩ nĩgetha tũmenye ũhoro ũcio ndakwĩra reke ngwĩre na ndĩrakwĩrire ũguo ũrona tarĩ itherũ twathiĩ ũguo tũthiĩte tũtirathiĩ wega na health ĩkoragwo ĩ devolved thirikari citũ cia matũra nĩ ihetwo mbeca onakorwo ti njiganu nĩ ihetwo mbeca cia gũkinyanĩria maũndũ macio ta imagine mũtumia ũcio ta imagine mũthuri ũcio harĩa arĩ rĩu thaa ici araigua atĩa na nĩ ararengwo igoti Ĩni. na nĩ arauga nĩ mũkenya By the na way- nĩ arauga ena atongoria By the nĩ way- arauga ena woman rep tareke ngwĩre ũndũ ũmwe nyokabi by the way mũthenya ũmwe mũthenya ũrĩa atũkagĩa na hinya ĩ tũgĩe na hinya piũ mwega ambunge na andũ arĩa tũthurĩte marĩũkaga tũkamoria ciũria nditũ mũno ta kũrĩa kũrĩa Mũnyahururu ĩĩ marĩũkaga tũkamoria ciũria nditũ mũno tondũ wa rĩrĩ nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ arengwo mbia 2.75% mbeca cia health nĩkĩ kĩngĩtũma niĩ ndĩhe ciringi cia SHA ciringi 500 no ndathiĩ thibitarĩ ndingĩtungatĩrwo nĩkĩ kĩngĩtũma niĩ ndaruta mbia cia barabara atĩ nĩ ndĩrarũgamio njoke hake mũndũ iyo iyo mambo iyo hapana iyo iyo katũnyue cai arĩguo tondũ rĩu kaba cai tondũ rĩmwe maũndũ nĩ marakaragia mũndũ Nĩ kĩeha- ũgakunda it cai is very unfortunate ũkahoreria meciria It's very unfortunate na andũ acio magĩrĩirwo moerwo makinya ndiũĩ kana ndĩronire video tũkũbuata twauma haha rĩ Ĩĩ, nĩ video nĩ tũkũhũra thimũ video very disturbing njũru piũ na mũndũ na ĩkorwo Kiambu nĩ gũkoragwo na atongoria tiga ũguo tũrauga ũhoro wa region ũrakiuga ũhoro wa atongoria kaĩ ndũrore kuma gavana na githĩ ndarĩ kuo nginya MCA wa itũra rĩu na githĩ Nĩkĩo gũtirĩ maandũ- na arũgamĩrĩri makoretwo nginya makĩna CEC wa ũgima wa mwĩrĩ Nĩkĩo maandũ na githĩ gũtirĩ na marakara marĩgĩtarĩ me kũu ah na casually tu casually nĩwonire mũndũ agĩkuĩra na gũkũ Gatũndũ Ĩ nĩguo mwana ĩ nĩguo casually tu we are just here twĩ gũkũ tũgĩparambulate tũkĩraga andũ ũrĩa tũrathiĩ igũrũ Okay, ta teke Ke maũndũ ma tũnyue cai. cai tondũ kũrĩa kwa Aiden Tea arĩa makoragwo me kũrĩa Karirana Estates Limited nĩ makũhete cai mwega cai mũtheru cai wĩna mũcamo mwega reke ngwĩre mũtararĩko waguo ũkĩhĩa riko no ũrĩmenya kwĩ cai ũrarugwo handũ nĩ tondũ macani mau manungĩte wega cai ũcio ũkiuma riko rangi waguo nĩ mwega ũkĩwĩkĩra gĩkombe naguo nĩ ũkũgucĩrĩria nginya maitho we wĩna hoteli yaku nĩ ũkwenda kwendia cai mũno we wendagia cai mĩako-inĩ we ũrugaga cai waku kũ nĩ ka hoteli kana nĩ thukuru nĩkĩ ũkoragwo nakĩo rĩu macani ma kwĩhokeka nĩ Aiden Tea kuma Karirana Estates Limited ta makawathiĩ nduka yaku ĩna kwanyu nĩ ũkũmona na makoragwo rĩu tũkwĩraga nĩ Kenya's finest na makoragwo mathondeketwo kuma cai ũrĩa ũkũrĩtio wega ũgacoka ũgatuo wega ũgatwarwo kĩganda ũkoma wega ũgathĩo wega ũgacoka ũgapakĩnjwo nĩ makoragwo nginya na tea bags tangawizi tea green tea na purple tea rĩu we watua kũthiĩ shopping yaku tigĩrĩra gĩkabũ gĩaku wĩna macani ma Aiden Tea kuma Karirana Tea Estates tũkwĩraga Aiden Tea the finest garden tea hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ rũcinĩ rũtarĩ rwega mũno nĩ tondũ wa ndeto iria ciratũkinyĩra gũkũ ndeto cia 3.6 billion ndeto cia ndeto cia SHA ndeto cia ũrĩa andũ mathĩnĩkire ndeto cia ũrĩa tũrathiĩ na mbere tũkĩhũraga gĩthũri tũkiugaga ũrĩa tũthiĩte wega maũndũ macio nĩ maũndũ ma kũrakaria mũndũ na nĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ we wĩ mwegega ĩ tondũ wĩna gũkũ nĩ ũrona kaũtheri ũngĩthiĩ na kũrĩa kũndũ ta Turukana rĩ andũ acio githĩ matirĩ nduma-inĩ njũru mũno he mũno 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 Ona tiga Ndĩrona gũthiĩ ta rĩu nginya Turukana. Turukana rĩ Eh. ndĩrona maroraga airĩtu kũu atĩ nĩ kũruta magongona ndakwĩra atĩrĩrĩ kũndũ ta kũu ũngĩthiĩ kũndũ kwĩ thutha mũno githĩ Bũrũri witũ ndwagĩrĩire nĩ gũkorwo wĩ mbere yani no nĩwamenya twagĩire counties nĩgetha rĩu maũndũ mau ũrauga rĩ, tondũ Turkana nona monaga o nĩ ariganĩre na matirĩ na mũrũmbũiya, nĩgetha mahote gũtuĩka atĩ nĩ makorwo makĩgĩa na ũtungata kwao gũkũre, matuĩke nĩ makena, onao magakenagĩrĩra ũtungata na magatuĩka atĩ ona bũrũri ũkĩgaywo kĩgĩna rĩ. Tũgũtũra tũgenegenaga nginya rĩ, kana tũgũtũra tũragia ciũria nginya rĩ, nginya rĩ, nginya hĩndĩ ĩyo, hĩndĩ ĩrĩkũ? Hĩndĩ ĩrĩa tũgatuĩka rĩu ithuĩ nĩ twamenya atĩrĩ, atĩ ithuĩ a Kenya twĩna kĩhoto gĩa kuga twĩkĩrwo. Thikũ 42 no igua nĩ mbeca cigana ithiĩte we? Mũthenya ũmwe ndĩrakwĩrire no 2.2 million. Only printing, ĩkĩra kiugo only. 2.2 million. Yes. No menya mbeca icio nĩ mũngĩhe ngiga ndume cigana? Ndume. Ũraugire nĩ ithatũ, tũringe ithabu rĩa ithatũ. Ngai. Divide by 3. Ai. Anyway, gĩtwambe tũikĩrie hanini nĩ thaa 2 cia rũcinĩ, kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ Mũhĩa wa Maina. Tũcoke tũnyitanĩre na mũndũ ũgwĩtwo Dr. Gachie. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro rũcinĩ. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 2. Nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Mĩario ya minista wa thothaitĩ Wycliffe Oparanya ya gũtara aciari makegayaga gatene nĩ iyũkĩtio na njĩra nene mũno nĩ arũme kũrĩa mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ. Arĩa marĩtie na Inooro rũcinĩ maroiga bamĩrĩ nyingĩ itũraga igũmĩirwo nĩ ngũĩ hamwe na macira nĩ ũndũ wa arĩa matigwo kwaga kũiguithanĩria ũrĩa mekũgayana indo. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ Francis Madi nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Ukiwa na shamba kubwa, gawa mapema, usingojee wakati umekufa vijana yako wanapigania shamba yako. Gawa mapema kwa sababu utakufa. Nĩ mũgambo wa minista wa thothaitĩ na biacara nini gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Wycliffe Oparanya akiuga arũme mabatiĩ kũgaya ũtonga wao matanahurũka. Gawa vijana yako, wewe umeoa, una familia yako, kwako ni hapo, wewe kwako ni hapo, na wewe pale unaenda kwa shule, ukimaliza mambo yako kwako na hapo, lakini wacha nikulie hapo. Mambo ingine ukifanya kule nje, lakini umepanga watu wako, uko sawa. Na mũgambo ũnyitĩtwo mbaru nĩ amwe a arũme kuma gũkũ gĩcũa-inĩ makiuga he bata arũme kwĩgaya nĩguo kweheria ngũĩ cia mĩciĩ, makiuga ngarama ya mũtũrĩre nĩ yambatĩte matukũ tũrĩ na kwaga kwĩgaya nĩ gũcũngĩrĩirie mbara nyingĩ cia kĩmĩciĩ. Kwa mfano, kwa wale ambao wana bibi zaidi ya mmoja, unawacha wakiwa kwenye ugomvi wa kuweza kugawanya mali. Tumeona katika maisha ya sasa hivi watu wengi sana wameshtakiana, kuna kesi ambazo bado ziko mahakamani kwa sababu ya ugavi wa mali. Kwa hivyo ukijua kuna mali nyingi, hakikisha kwamba unazigawa na mapema ili kuja kuepuka mtafaruku wakati umeenda mbele za haki. Okorwo nĩ ciana ciake iria ciothe enacio, ena indo agatiga acigayanie indo nĩgetha igatiga mbara, tondũ indo ici nĩguo wona mũndũ rĩrĩa ahurũka, mũndũ ũcio ndaragayanĩtie ciana ciake indo, ũkona nĩ gwatigwo mũciĩ ũcio nĩ watũra mbara, mbara ĩtathiraga, magatũra macira. Rĩu woni wakwa nĩ rĩrĩa mũndũ e muoyo, tiga wagayanie ciana ciaku indo. Oho magĩthiĩ na mbere kuga nĩ nginyagia hĩndĩ ĩrĩa arũme mekwĩgaya megae na njĩra ya kĩhoto. Na ugawanye mali hizi kihalali, si kugawanya na mdomo tu kwamba eti wewe kuwa hii, wewe chukua hii. Iandike in written form. Hata kama ni wakili kuchukua, chukua wakili, andika chini kwamba mtu fulani nimempa nyumba fulani, mtu fulani nimempa nyumba fulani, ili hata ukitangulia mbele za haki, basi wakili anatoka na document, anasoma moja baada ya nyingine. Ũyũ nake aroiga kwaga kwĩgaya gũtũragia famĩlĩ yao na thĩna. Babu yangu alinunua shamba kubwa lakini hakugawa mapema, hatimaye akafariki. Kwa sasa Imekuwa na matatizo sana, maana watu wengi, yule mtu ambaye anataka kupata shamba haezi ambia hata wenzake, anaenda kujikatia sehemu kubwa ama anajikatia tu sehemu bila kuambia wenzake, na ndio hivyo. Rĩu marutĩte rĩtana rĩa andũ kwĩgaya marĩ muoyo matanathiĩ na njĩra ĩtacokagwo. Andũ-inĩ a Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaũntĩ ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Tũthiĩ kũrĩa Kiambu na ene ngari cia ũkui wa mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa Juja nĩ makomithĩtie ngero ĩrĩa mbathi ĩmwe ĩramundirio mwaki nĩ nyanake thutha wa kũgũthana na kibikibi. Maraiga ciĩko cia atwarithia nduthi kuoyaga watho moko-inĩ na magacina ngari iria mahĩngĩcana nacio barabara-inĩ nĩ ciagĩrĩire kũhotomio kaimana nĩ honge cia ũgitĩri. Nake mũnene wa borithi kũu mwena wa Juja Bernard Ngũngũ oigĩte maabitha ake nĩ marathuthuria arĩa maracinire mbathi ĩyo ya Super Metro. Moses Gigi niwe mwandĩki witũ mwena ũcio. Ngari ĩno ya gũkua athii 33 ĩramundirio mwaki nĩ gĩkundi kĩa atwarithia a nduthi mwena wa Juja thutha wayo gũkuruhana mũtino-inĩ. Ene matatũ Juja makiuga gũtirĩ mũndũ ũkoragwo arĩ igũrũ rĩa watho na hatirĩ mũndũ ũbatiĩ kuoya watho moko-inĩ make, kuona gĩkĩ nĩ gĩko gĩcũngĩrĩire hathara nene. Wa mbere nĩtũkwenda gũtũma ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ bamĩrĩ ĩrĩa ĩrahereirwo nĩ ũcio ũrakuire. Nĩ tũrakũmithia gĩko kĩrĩa kĩrekĩkire thutha ũcio wa andũ a bodaboda gũtuĩka atĩ maranyitanire na maratuĩka atĩ nĩ magũcina ngari. Twakiuga thĩinĩ wa Kenya nĩ kũrĩ watho ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrũmĩrĩrwo na gũtirĩ mũndũ ũkoragwo arĩ igũrũ rĩa watho. Koguo na andũ arĩa matwarithagia bodaboda onayo nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ nĩ kũrĩ watho, ona angĩkorwo mũtino nĩ wekĩka he maũndũ marĩa magĩrĩirwo kana mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩrwo na borithi cirarĩ ho. Nĩ marekire ũru mũno andũ acio maracinire ngari. Thirikari ĩho nĩgetha yũke address kaũndũ kau na goke gacũvwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ririkana tũrĩ Agĩkũyũ tumĩte mĩaki-inĩ ĩngĩ tũkoretwo tũkĩhĩhanĩria o mũthenya nĩ gũthũkĩria tũrathũkĩria tũrethũkĩria ithuĩ ene. Ũguo nĩ ngwĩhoya mũno hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ta ũcio wahanĩka ũka address mũndũ ekĩra kĩratũ gĩa ũcio ũngĩ. Moses Lunalo mũtwarithia wa nduthi ũrĩa ũreyoneire mũtino ũyũ akiuga atwarithia a nduthi matirabatiĩ gũcina ngari ĩno, akihanania mũtugo ũyũ na wĩkinaĩ. Sasa alipotaka kujaribu kuovertake tuktuk, tuktuk ikamgonga upande wa kulia. Sasa hiyo impact ilikuwa kijana akapoteza mwelekeo. Kupoteza mwelekeo ikamsukuma ikarudi huko kwingine kwa mkono ya kulia kwenye mtaro. Nayo metro ilikuwa imefika. Hiyo metro vile ilikuwa imefika ikajaribu kutaka kuhepa lakini ikashindikana. Komanda wa borithi Juja Bernard Ngongo akirutĩra mũkana mũhiũ Akenya arĩa moyaga watho moko-inĩ mao handũ ha gweterera ũthuthuria. The border border riders who arrived at the scene, if we could be able to identify them, would have been better for us, because we are supposed, we will take action against them, because that is unacceptable and it's not allowed. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Juja na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Nja bũrũri gĩthingithia kĩngĩ kĩnene nĩ kĩwagũmĩire bũrũri wa Afghanistan ndukũ igĩrĩ tu thutha wa mũtino ũngĩ kũraga andũ makĩria ma 1400. Gĩthingithia kĩu kĩa ũritũ wa 5.5 kĩrahobanĩirie matũũra marĩa marĩ mũhuro wa bũrũri ũcio na gũtiga mũingĩ ũrĩ na wagagu wa hathara makĩria kwĩyumĩria. Mũtino wa mbere wahanĩkire kũrĩ mũthenya wa Jumabiri hĩtũku na ũgĩcũngĩrĩra hathara nene ya ũthũkangia wa manyũmba na mĩako ya barabara. Andũ matanyihĩire 3124 nao marahonia nguraro rĩrĩ thirikari ya Taliban bũrũri-inĩ ũcio wa Afghanistan ĩrahoya ũteithio. Nginyagia rĩu mĩhang'o ya gwethana na andũ arĩa matoĩkaine kũrĩa marĩ no ĩrathiĩ na mbere gũgĩkwĩrwo namba ya ikuũ yahota kuongerereka. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu mamũkĩre wona ciĩhanda thaa 3 rũcinĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Amũkĩra ngeithi ciakwa mũthikĩrĩria wa Inooro FM na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Andũ arĩa makoretwo makĩoya ngombo thĩinĩ wa bengi na makarega kũrĩha kana makoya ihinda iraihu kũrĩha marĩ ũgwati-inĩ wa bengi kũmakombithagia mbeca na njoherera cia igũrũ. Ũũ nĩ kũringana na mũtaratara mwerũ wa kũheana ngombo ũrĩa ũrugũrĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi nene ya bũrũri ndagĩtarĩ Kamau Thugge, akiuga ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũteithia bengi gwĩthema kũũrwo nĩ mbeca ciao. If you are a very risky customer and you don't pay your loans on time, it's not that you are prevented from accessing credit. The credit will be there, but the price will be high. Mũtaratara ũcio ũrĩa ũkambĩrĩria kũrutithio wĩra kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri wa Dithemba mwaka ũyũ, ndagĩtarĩ Thugge ningĩ nĩaugĩte nĩarehoka kũnyihio kwa njoherera cia ũheani wa ngombo nĩ gũgũtũma bengi gũkũ bũrũri-inĩ gũkorwo na ũcindani mũnene. Ngorono ya wonjoria. Mũrigo wa kwambatĩra kwa thogora wa thitima, maguta oro hamwe na irio nĩ gũthiĩte na mbere kũritũhĩra onjoria nini hamwe na mũingĩ bũrũri-inĩ. Nĩ ndeto ĩcũngĩire mũingĩ kũnyihia gĩkĩro kĩa indo cia mũthingi iria maragũra nĩguo mbeca iria menacio cigane. Nao onjoria nĩ morĩtwo nĩ mwĩhoko kuma kwĩ thirikari harĩ kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri. Biashara sio kama kitambo, sasa hii imekuwa ngumu na biashara imekuwa chini sana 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 tukilinganisha na hapo awali. Hey, pia hali ya stima iko juu sana. Unaweka token kama kitambo tulikuwa tunaweka 100, siku hizi zimekuwa chini sana. Maisha hali ya saa hii ni mbaya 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 sana. Unaweza shinda the whole day hujaona pesa na uko na family wanakutegemea, school fees zinakutegemea. Ngorono ya wonjoria. Thogora wa maguta thĩinĩ wa thoko ya thĩ nĩ wambatĩrĩte kuma na mbara ya kwehereria gatagatĩ ka bũrũri wa Russia na Ukraine. Bũrũri wa Ukraine ũraringire na drone kĩganda kĩa maguta bũrũri-inĩ wa Russia kĩrĩa kĩrutaga gĩcunjĩ kĩa 17 harĩ igana kĩa maguta marĩa nĩ makĩria ma dramu mirioni 1,100 oro mũthenya. Mabũrũri maya merĩ mathiĩte na mbere kwehereria tharĩko gũkũ naguo bũrũri wa Russia ũkĩringa iganda cia hinya ũrĩa ũhũthĩkaga na ũkinyanĩria bũrũri-inĩ wa Ukraine. Ningĩ ona ikinya rĩa bũrũri wa Amerika kũnyihia gĩkĩro kĩa njohero cia maguta nĩgũtanyĩtwo kwehereria thogora wa maguta gũthiĩ na mbere kwambatĩra. Na macio nĩmo tũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono.